etagwo Karo Wanjiru aruru etagwo Muguri aruru etagwo Muguri arakinya ndagika 21 icio ni cihitukite thutha wa thainya cia rucini. A very good morning to you. Ani twakunyita ugeni tugarike twi hamwe riu tariki 13 wa kenda mwaka wa 2025. A good morning. Ni turacokia ngatho nyingi muno ni gucagura ona guthikiriria guku kwa Inoro ona makiria gukorwo utanyite tabarira ya Mwigariko Live na ningi ona gwitikira kumieruka twi hamwe. Turagua wega muno na tukehita ati kira tugwikana gugucanjamura na gugukenia tutigire ati no waigua mwago muthenya mwega wa Sato haria hothe ungikorwo uri ungikorwo gikakana ni kuhura tumatonyo kana ni kuhuruka weekenda kana hihi uri biashara-ini ona kana hihi ugithie na bara okure guothe ungikorwo locally kana internationally. You're welcome. It's always good to have you around. Guko ni kwa Inoro tuna DJ MACJUJ ni jitagwo Juguna wa Irimo tuna DJ MACJ. Oh Zeya yaji kwana atia chonjo eni ukaje niko foa foa kabisa niko foa eni foa ya kweli kwaje iko piti eni mukuru kwaje akopoa kwa na last week umemsalimia ulimsalimia nilikuwa nimekuambia wiki nyingine nilimsalimia by the way nilimsalimia the same day bana umsalimia tena umwambie mimi kijana mimi ndio nimepatiwa kwenye neno ndio mwenye sasa ni mimi unanionyeshanga mama bana asha ya Karuedo Karuedo mtu akiwa na katoi kamoja kuna venye anakapendanga kukapenda anakapenda tu hakunanga competition ya kupenda anapendanga hako kamoja ona which is fantastic. Yes. It's good to see you, man. Nanda kina kukuona ila tukira kirena mogiri yes bana ina Sarafina ya kunia mena Sarafina mdengo kutoka majuu hena dansoge urainagia gato etagwo tekeretagwo Jerry the dancer keretagwo Jerry the dancer ndera go tuthie toronga uga ni nguka irari ndera ithiirwo toro muno ndigana gukiigirira onginya muhiki ucio aranoga muhiki ucio atanogete ndina koma and by the way kwa ina muiritu the first lady urainire she had a very good voice ni rainire nitigwa aina kamugambo kega muno na ini akaboka rekade methio kaga atiriri ati wanjirire njukire stage ya kwanyu njuke ngikuya gatuinuke kwina mundu waugire ndikagia mutumia unajua akaboka na methio kana ndanga ibo yali kana twini yako yaigwa kaina wega muno leo ri karibu sana asante sana na sijui kama hiyo kitu yako unajua kuna wakati mwingine inakuwa hata haifanyi maundu mothe ni mabe maruga meka twabe twigarike kusa bas makocha kwe mundu kwendio Misiri niguo gatwike ngombo wendi wa Ngai tigwo wa andu tuguthiniko hanini tuthamakio genine kwe mundu kwendio Misiri niguo gatwike ngombo wendi wa Ngai tigwo wa andu tuguthiniko hanini tuthamakio genine nitucenjeirio ritwa tumepandishwa cheo no tuguthere maringi nitucenjeirio ritwa sasa tumepromotiwa nitucenjeirio ritwa tumepandishwa cheo no tuguthere maringi nitucenjeirio ritwa sasa tumepromotiwa marita ithitwa nendo magi makinyururi magi mamadharao magi makuhuthio muno ni thindo ria twari naguo marita ithitwa nendo magi makinyururi magi mamadharao magi makuhuthio muno ni thindo ria twari naguo nitucenjeirio ritwa tumepandishwa cheo no tuguthere maringi
marigi nitucenjeirio ritwa sasa tumepromotiwa nitucenjeirio ritwa tumepandishwa cheo no tugundere marigi nitucenjeirio ritwa sasa tumepromotiwa
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kwehingo na kuhoya Ninya ukaheo maretwa Utheni wa kanithano Toine hamwe itovana Tiga kurira rigi Aroiga ni akuanire Ukihoya riu ni ihinda Yakuge Maundu mothe ni mabe marugame. Maundu mothe ni mabe marugame ka. Twambe twigarike. Yes bana. Athenya rucini riu hitukitie ndeka 32 na kwigarika turegarika riu. O nginya cihande thaa 7 cia miaraho. Good morning. Inoros finest DJ McGeorge Msapiri.
Tiagĩtanĩire na theru tigai thirito na remi matuinĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo wĩgunyi wao no kĩrumi. Kũiyũire waganu Jesũ nĩabataire nĩ ũtheru ona waga kwĩmenyerera Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria. DJ Mac George in the mix. Adana, dini wakwa Jesu, iduni mawe, wadanaga wega, ujamirwaku, nero uholeri, alia wadaga, adiaga wega Jesu. Adana, dini wakwa Jesu, iduni mawe, wadanaga wega, ujamirwaku, nero uholeri, alia wadaga, adiaga wega Jesu. Adana deni vitoreria tugishagora atongoria itu tumasagore aulia wayo kwenda ururi wito oikalena daiva. Adana deni wakwa Jesu adoni mawe wadanaga wega ujomirwaku nera uhoreri wadanaga adiaga wega Jesu. Maundu mothe nĩ mambe marũgameka twambe twĩgarĩ. Ngaririkana kũrĩa Ngai ũndutĩte nĩ kũraya ma gacoka ngaririkana ikĩro iria wanangĩria ngaga nguma na ũgaci igũcokereria rĩwe. Kĩrĩ kĩndũ ndiarĩ riri ndiarĩ mũndũ ngĩanyendire nĩ kũhunyũka nĩwe ũhumbĩte riri ndũkahe gwĩtĩkĩrĩko gatũmagie kĩndũ gĩakwa ona ningĩ ũkandeithia. Kũrĩa Ngai ũndutĩte nĩ kũraya ma gacoka ngaririkana ikĩro iria wanangĩria ngaga nguma na ũgaci igũcokereria rĩwe. Nĩ rũgendo rũraya ma gũkinya haha nginyĩte ona rũritũ mĩambato na mĩikũrũko ihĩngĩcano tene rũtiganĩwe niĩ ndingĩkinyĩte haha nginyĩte. Kũrĩa Ngai ũndutĩte nĩ kũraya ma gacoka ngaririkana ikĩro iria wanangĩria ngaga ngumo na ũgaci igũcokereria rĩwe. Marĩtwa nĩ maingĩ marĩa mathanetwo rĩrĩa wonia mũkwĩhoki tha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu agwĩtire njire ũgwĩka rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩo no motho mwena weno kũnduga no ũhotani. Maundu mothe nĩ mambe marũgameka twambe twĩgarĩ. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Marĩtwa nĩ maingĩ marĩa mathanetwo
rĩrĩa wonia mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu agwĩthire njire gũgwĩka rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩhwo mwena wa ũrĩo na ũmotho mwena eno kũnduga na ũhotani wamũcenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩhwo mwena wa ũrĩo na ũmotho mwena eno kũnduga na ũhotani Kĩkũra ndoragio nĩ andũ wanyu nĩguo mũrĩ athĩni ona iria cianda nĩ thĩna mũciĩ ũyũ koimĩrĩra kũ nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wagĩa na mũhonia wa mũthemi Nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona toyo nĩnio mũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna ũrĩa andũ a gũkũ monaga tigwo Ngai witũ onaga ningĩ mwĩcirĩrie wa andũ na wa Ngai nĩũtigaine Nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona toyo nĩnio mũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna woni wa mũndũ mũthĩni nduonekaga wĩna ũritũ hĩndĩ Ngai agũcerera nĩwe ũhoyagwo matharo Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona toyo nĩnio mũthĩ maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke nĩgũka njũkĩte gwaku na ndĩna ngatho ciumĩte royanena nĩ magana oi oi nĩ ũnjiguĩire ibata rĩakwa Ngai nawe tuge maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke most definitely Inooro's finest DJ Mac George Msaperi na nĩ wega tũkũhutĩrie ũhoro mũnene na mwega ma wa kuma kune kwa MyMobi nĩ tondũ awĩrutaga wĩra na honge cia thirikari rĩu ta ihinda ta rĩrĩ nĩrĩo wĩkoraga atĩ ndũrĩ ona hula arĩngĩ wakĩigua atĩ nĩ ũharĩte mũno na hihi nĩ wagĩa na ibata rĩa hinahi rĩu tũgĩkũmenyithania na MyMobi Civil Servant Emergency Loan kũrĩa wĩna mweke wa gũkomba mbeca igacoka ikarengwo thĩinĩ wa mũcara wa mweri ũrĩa ũkũrũmĩrĩra ũkũbatara kũhihinya star 531 hash wĩyandĩkithie rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu ũcoke wambĩrĩrie kwamũkĩra ngombo instantly
star 531 hash awamukire ngombo cia kuma kwa MyMobi quick cash bila drama kwa MyMobi kasoten wewe nani mwingine wewe DJ Mac George in the mix. Nego kacho kite gwaku ndena ngatho ndonyeire hingo ciaku na gikeno nĩ ũndũrĩire ibata rĩakwa Ngai mathaitha na makuoka marũmbũiya nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumona gũcira gũcokera nĩ ũndũrĩire ibata rĩakwa Ngai ngumona gũcira gũcokera rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori ndionaga harĩ mũndũ ũngendeithia mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ ũkĩrũmbũyania na nĩ ũkĩndeithia nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumona gũcira gũcokera nĩ ũndũrĩire ibata rĩakwa Ngai ngumona gũcira gũcokera DJ Mac George in the mix. ekora ndĩrona Nĩthiĩte rũthiai na muone nĩ kwega na makinya makwa Mwathani nĩwe ũnyonereirie kũrĩa ngũthiĩ nĩkuona ndĩrona ikinyĩte nĩ kuona ndĩrona no nĩthiĩte nĩ kuona ndĩrona ikinyĩte nĩ kuona ndĩrona no nĩthiĩte na gwakwa nyumĩte ndĩmwĩre mĩbutĩti yakwo Jehova nĩatharĩte nginya ciakwa muoroto ndũrendĩ mũcũthĩrĩirie nĩkuona ndĩrona ikinyĩte nĩ kuona ndĩrona no nĩthiĩte nĩ kuona ndĩrona ikinyĩte nĩ kuona ndĩrona no nĩthiĩte nani mwingine wewe DJ Mac George in the mix. Rĩrĩa mũndũ akinyĩte kũigua tego kuo nĩho hikagĩra muoyo wake muoyo hĩndĩ ĩrĩa ndetereirwo thire ũkĩnjarĩria rĩrĩa ndakirĩirwo ki hĩndĩ ĩrĩa kwera nĩ tũrekei kuone ũrĩa ngĩka hĩndĩ ĩyo nĩguo okire Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke Ndacũthagĩrĩrio nĩ arata na andũ itũũra no maragia ciakwa ona niĩ ndonete ta ndatigwo nyiki ĩgithĩ hĩndĩ ĩyo arĩ njĩra ũgĩũka ũkire hĩndĩ ĩrĩa ndetereirwo thire ũkĩnjarĩria rĩrĩa ndakirĩirwo ki hĩndĩ ĩrĩa kwera nĩ tũrekei kuone ũrĩa ngĩka hĩndĩ ĩyo nĩguo okire igwe nĩ ndarigĩtwo nĩ ũrĩa ingĩka o hau ndaigĩtwo no
Githero gioka Gokire hetire Ndetere irotire Okitare niarire Ndakire iroki Indire akwera Netureke ikone Ure gika ebe Onegu hokire Mahudu mothe ni mabe marugameka twambe twegarike. Inooro's finest, DJ Mac George Msapiri. Inooro's finest, DJ Mac George Msapiri. Upendo wa Yesu wanizunguka kama mawimbi. Upendo wa Yesu wanizunguka hata ni kila kitu. Upendo wa Yesu wanizunguka nikicheza densi kama mawimbi. Upendo wa Yesu wanizunguka kama mawimbi. Upendo wa Yesu wanizunguka bana kama mawimbi. Upendo wa Yesu wani riu kwaria ma DJ Mac George niambia riu ningi gutuinira iria tuira tucokia na mucii na ni undu wa gitumi kiu Critical auga negua anyotera imumunya ria DJ Mac George na ungiona akihariria uguo riu arorete kurekereria imumunya gwi Critical weterera o hau tondu ekuricarikia nginya ririgithie thikiriria riu weigue riu eterero hau wigue murekeri uria ekurekia imumunya riri ni dedication kuri Critical imumunya ritahana na ritatarie rithikiririe riu riri rerekerio imwe kwa imwe kuria Punjab India ni undu wa gukenerera kairitu karia getagwo Critical rigue riu Tereto imumunya ritahana na imumunyo ima riu niria Critical no ni arenda kurekereria ringi rimwe riri rarirekeria kuria gwitagwo Baghdad nikegu ria kurirekereria riu niria recojenga kwenda huko
maikula nyanda idanga iwe kitole ibinda ndiori ama idhamakwa mekie kitole masi manoni mulikitole masengenda maikula nyanda idanga iwe maneni ya masa nyumba ito ni yadala hindi muvango wanga ikitu wida wa museo maondo meujae jae iyo bata iwe nyumba ito ningadime ibinda ndiori ama idhamakwa mekie kitole masi manoni mulikitole masengenda maikula nyanda idanga iwe bana ibinda ndiori ama idhamakwa mekie kitole masi manoni mulikitole masengenda maikula nyanda idanga iwe Maundu mothe ni mabe marugameka twambe twigarike DJ Mac George in the mix. Kiu ni githa kia mbere riu kirainĩkĩrĩra gĩa tabarĩra ya Mũigarĩko Live tũgĩcokereria na gĩthaa gĩa kerĩ no mbere Ini uri waria shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaigwa itari na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga shafashi horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingĩ megiĩ mitu ya kuma Palea Millers nyitanĩra na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Tuaki hatu ingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale.
Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Yatiriri we murimi wa kahua gitaru kia ruraya nikirutite watho wa kahua wa mwaka uyu ati kahua karia gothe kararimwo hatari no thukangia wa mititu. Kahua karia kahandirwo kuma mwaka wa 2020 guthie na mbere no nginya gakorwo karumireire watho ucio witagwo European Union Deforestation Regulation EUDRE. Riu thirikari ya Kenya murimi orondu na thothaiti ni magakorwo na kindu kiretwo geomapping niguo gutigirira ati kahua kahanditwo guteguthukangio mititu. Kumenya ici na ingi nyingi nyitanira na ithuĩ o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Murimi waigua andu a geomapping metikirie nigetha thoko itu ithio na mbere na gutherema. Bas riu ni ithano cia rucini tobe tuigue matemo tucokereria githaa gia kau ya keri tuthie na mbere na tabarira ya Muigariko live. Nitagwo Njuguna wa Irimũ. Nitwa DJ Mark George Msapere. Nani mwingine wewe? Inoro FM. Inoro rucini. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano onjoria gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ morĩtie Governor Johnson Sakaja kũgacĩrithia mĩikarĩre ya mũciĩ ũyũ mũnene. Atwarithia boda maugĩte gũthũka gwa barabara iria ciraingĩra matũra-inĩ, kwaga mĩtaro ya gũkua maĩ ma gĩko hamwe na irondo cia takataka nĩ mamwe ma mathĩna marĩa marathũkia riri wa Nairobi. Oho no maracakayo hagũkua ũgitĩri ta ũrĩa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria. Atwarithia aya morĩtie Governor Johnson Sakaja kũhũthĩra ihinda rĩrĩa rĩrĩho kwagĩrithia mũciĩ ũyũ mũnene wa Kenya Nairobi na njĩra ya gũthondeka barabara iria cingĩrĩte matũra-inĩ matiganĩte, gũthondekwo kwa mĩtaro ya gũkua maĩ ma gĩko hamwe na kweherio kwa gĩko matũra-inĩ maya. Maretwa niĩ njĩtagwo Ben wa Werũ. Hakinyĩra nĩ maũndũ megiĩ bara mwena wa Nairobi bara nĩ ta citarathondekwo thikũ tũrĩ. Wakora bara nĩ itiganĩirio kũmwe na kũmwe, okorwo nĩ ta gũkũ tũrĩ tũciwati kũndũ guothe twĩ nacio. Gwakinyĩra nakuo nĩ ũrogoti wa takataka, nĩ tũrakora tũpairĩirwo takataka kũndũ kũmwe na kũmwe, ũkarigwo kana nĩ rori citagĩraga takataka kũrĩa ciagĩrĩire kana nĩ takataka ĩraga gwa gũtwarwo. Oroho nĩ morĩtie ũnyitanĩri wa thirikari ĩno na honge cia ũgitĩri arĩ hamwe na atongoria a matũra arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũcokereria thayũ kaunti-inĩ ya Nairobi, makiuga ciĩko cia ũici no kuongerereka irongerereka. Thirikari na athuri a itũra nĩ magĩrĩire manyitanĩre marore ũhoro wa insecurity, nĩ ũndũ nĩ gũkoretwo na insecurity nyingĩ mũno. Andũ nĩ maraiywo mũno magatemangwo, kana gũkũ Ndũnyũ tũraigua nĩ gũthũkĩte mũno na gũtirĩ ũndũ tũrona ũgĩthiĩ na mbere. Andũ no kũnyamario maranyamario gũkũ, manyitanĩre marore ũhoro ũcio. Oroho endia a mĩarĩro nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Nairobi gũthugunda njĩra mwanya na nginyanĩru cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ matũbania mĩhang'o yao ya oro mũthenya na njĩra ĩgwete hatarĩ gũthumbũrwo nĩ maabitha a kanjũ itemi-inĩ rĩa gwetha ũboco wa oro mũthenya. Marĩtwa makwa njĩtagwo James Ngugi. Wa mbere reke njuge kari thĩinĩ wa hawkers nĩ makoretwo magĩtũhinyĩrĩria mũno gũkũ mwena wa Nairobi, na niĩ ningĩhoya thirikari ũndũ wa mbere ĩtuĩke wa gũtũririkana thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũreka ta gũkũ hawkers. Nĩtũkoretwo rĩngĩ ona kanjũ nĩ maratũingĩrĩra mũno magũtũteng'eria gũkũ, na nĩ wĩra tũrakĩrutĩra na moko maitũ. Kanjũ cia gũkũ mũkorwo mũkĩthikĩrĩria aikari a gũkũ. Andũ-inĩ ha mũciĩ gũtũgino na Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thirikari nĩ yendekithĩtie mawatho matiganĩte ma kũrehe ũrũngĩrĩru rũhonge-inĩ rwa ũkui wa boda na nĩ kumana na kuongerereka kwa wĩkinaĩ ũrĩa ũrakuruhanio na andũ makĩhũthĩra nduthi. Mawatho maya nĩ hamwe na atwarithia nduthi ciothe gũkorwo meyandĩkithĩtie ikundi-inĩ cia SACCO, magekĩra uniform ta matereba a ngari cia matatũ, makorwo na stage iria marĩkuagĩra cirĩ na atongoria, na oho maheo namba njerũ cia gũkũrana nduthi ciao. Nĩ Simon Ngũri ũratarĩria. Nĩ tũhatĩrĩrĩkĩte mũno kwanda most of tarĩu ithuĩ andũ a gũkũ Tumaini na mathaka na ithuĩ andũ a nduthi tũkũgoma nginya nao mama. Nĩ mawatho mendekithĩtio thutha wa ciĩko cia wĩkinaĩ iria ciratabanio nĩ andũ marĩ na nduthi gũkorwo ciongererekete, iria nĩ hamwe na andũ kũrathwo na ngari ciene gũcinwo rĩrĩa mĩtino ya barabara yaumĩra.
tondu foundation kana mawatho maya maroka guthondekwo ti mawatho ma gututeithia andu aya maroka gutuhoya kura nginya Ruto we mwenyewe His Excellency the President ni amenyete ati ithue ni andu a boda boda na thina uria turiagira thiini wa sector ya boda boda umuthi uyu nginya andu aria twakua ni magire to mbeca cionekaga na ota uria mendekithia ta mau manatungio uregani na hau kabere mwena wa Nyandarua ni kumwatwarithia nduthi maugite atwarithia nduthi matibatie gukuithio murigo wa waganu uria ni wa gikundi kinini kia atwarithia nduthi njitagwo Karanja wa itimia na thia na boda boda na kwe mawatho thirikari irathondekire kindu kia mbere ithuĩ tukoragwo twi registered o irima na ithuĩ nĩ tũrĩ mawatho marĩa makaidaga irima gũtirĩ irima rĩtakoragwo na mawatho marĩo marĩa matũkaidaga na mawatho mau nĩmo matũmaga tũige discipline ya kĩrathi kĩa igũrũ na kwoguo mawatho mau thirikari ĩrarehe ma gũtũhinyĩrĩria it's as if irenda ku discourage wira wa boda boda uria wandikite andu aria aingi muno na ukoragia uchumi na njira ya iguru muno na kwoguo tumenyanaga na namba ici kwoguo thirikari itige kuingiria maundu mangi tondu discipline ithuĩ enyewe ni ithuĩ twĩroragira mbere ĩyo mogarũrũku marĩa mendekithĩtio kũhĩtũkĩra ndereti ya watho mbunge-inĩ ya Senate o hamwe na mbunge ya kĩbũrũri onamo no matũngirie ũregani riu uhoro wa ukinya ati ni tugwikirwo mawatho ningi ma uturituhira no undu turaigua ugiturehera thina na ithuĩ ko ni kurio tungienda thirikari ĩwithindurwo mawatho maya ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure na thirikari ya kaunti ya Mombasa nĩ ĩrugũrĩtie riko rĩa kũrugagĩra ciana cia grade cia thĩ mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo gũtungata makĩria ma ciana 5,000 na Governor Abdul Swamad Sharif Nassir augite mũbango ũyũ nĩ ũgũteithia kũgacĩrithia gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo o akiuga mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria ciana gũkinyĩra iroto ciao. Francis Madi atũtirire na ici mũbango-inĩ wa kũhe ciana cia gĩkĩro kĩa ECD irio mathukuru-inĩ kaunti ya Mombasa nĩ ĩrugũrĩtie riko rĩa kũrugĩra irio ici mwena wa Ngome gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Changamwe akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria riko rĩrĩ mũrũgamĩrĩri wa mũbango ũyũ nĩwe Wawĩra Njerũ oigĩte nĩ ũkũhotithia ciana nyingĩ kũingĩra mathukuru-inĩ mũno makĩria arĩa matarĩ na ũhoti. Mpango ambao tulianzilisha kama Food for Education kupatia watoto chakula kwa sababu tunajua Kenya kuna watoto wengi sana wanalala njaa, wanakosa chakula shuleni na hiyo inawafanya wasisome, wasikue vyema na wasiweze kuishi maisha yao vizuri. Oho nĩoigĩte mũbango ũyũ ũthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria namba nene ya ciana kũingĩra mathukuru-inĩ kuma rĩrĩa wambĩrĩirie. Watoto ambao tulianza wakiwa 8,000, 9,000 sasa wako over 11,000 kwa shule. Kama mmeona watoto wengi wanaenda shuleni, wanasoma, wanaweza kukaa shule na hiyo ni kwa sababu hiyo chakula ambayo county government imeshirikiana na sisi kupeleka kwa ECD. The school feeding program we launched today will provide 5,000 learners with daily nutritious meals. This is a great game changer for education. I commend Food for Education for the model that links school kitchen, local learners and technology to deliver dignity and opportunity. Nake gavana wa kaunti ya Mombasa niwe Abdul Swamad Sharif Nassir oigĩte mũbango ũyũ nĩ gũteithĩrĩria kũrehe mogarũrũku ma gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ya Mombasa. Watoto wakifika katika shule wanasoma bure, watoto wanakula bure na panapo majaliwa naanza na daycare. Ile wakati wa mtoto miaka 2 mpaka miaka 4 musitafute sababu, pia tuleteeni tutawalea wale watoto. Musitafute sababu, wanachangamwe zaeni nyinyi. Oho gavana nĩoigĩte mũbango ũyũ nĩ kũhotithia ciana nyingĩ gũkinyanĩria iroto ciao. Malipo yake hawa watoto kwa sababu tumeweka katika mashule, kesho kuna mmoja atakuja kuwa daktari, mwingine atakuja kuwa wakili, kuna mwingine atakuja kuwa ni architect. Haya ndo malipo ambayo kwamba hawa watoto watatulipa sisi. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa nĩ njĩtagwo Francis Madi. Inooro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, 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 loco. On fire, too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like dogs. Zimeshika watu tuko pato. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me kaya gafa, kaya love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwega
mwigariko tuticaguraga cia guku ona cia kuraya. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya unduire witu. Wĩcenjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Ai, anga nĩ kwanyitanire mũno kaba kwaria ma. Niĩ nĩ nogetio nĩ kũra gwa thitima, gas gũthira iterĩgĩrĩire na gathimu gakwa gũkua gĩcicio. Anga nĩ ndĩritũhĩirie mũtũrĩre mũno na no nyende kũgarũrĩra. Rĩu ngũthamĩra Sun King kũrĩa mĩtũrĩre yagerithĩtio makĩria. Mena gasi theru ĩkinyanĩirie ikĩro ya kũruga na marĩhi mayo no kahora kahora, matawa mega ma solar mena hinya na ũtheri mũingĩ, na no wĩgwatĩre thimũ cia kĩrĩu hatarĩ na stress. Niĩ nĩ ndaugĩra stress ũhoro. Karibu Sun King. Ndugetange rĩngĩ, wĩgwatĩre thimũ, gas kana tawa wa solar kuma Sun King na ndũkerira. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũcerere nduka o yothe ya Sun King ĩrĩa hakuhĩ nawe, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0709474474 ona kana ũhũre *305#. Switch to more today with Sun King. Galana Energies, endia a maguta gũkũ Kenya, rĩu marakũngũĩra mĩaka 25, no mende ũmenye ũũ atĩ Galana Energies nĩ kambuni ya gũkũ Kenya, nĩ mendagia lubricant oro ũndũ ũmwe na dithero, maguta ma betũrũ na makendia gas. Kũmenya ici cia Galana Energies na ũrĩa ũngĩthiĩ na mbere na gũtwarithia mũtũrĩre waku, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Imperial College of Medical and Health Sciences nĩ thukuru wa mũndũ kĩũmbe ũhĩtũkĩtio nĩ TVET na mathomithagia certificates oro ũndũ ũmwe na diploma maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na ũrigiti. Marĩ na September intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ihinda rĩrĩ. Wenda gũthoma ũka Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwone thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Kwa ihinda rĩa mĩaka 25, Galana Energies tũkoretwo twĩ mũruna waku thabarĩ-inĩ ciaku cia o mũthenya. Kuma barabara cia highway o nginyagia barabara cia tĩri, tũgagũkuĩra family ona nginyagia gũtwarithia biacara ciaku na mbere. Tũkoretwo hamwe nawe. Galana Energies, to kĩnyuĩro gĩa kwendia maguta ma ngari tu. Gĩkĩ nĩ gitũ, gĩkĩ nĩ gĩa gũkũ Kenya. Tũkoragwo hamwe nawe na tũgatuĩka mũruno ũtangĩringithanĩka, tũgatigĩrĩra atĩ nĩ wakinya kũrĩa ũgũthiaga. Na rĩu nĩ tũkinyũkĩtie makinya mbere, tũgakũrehera lubricants cia gĩkĩro na service ĩtangĩringithanĩka inyuĩro-inĩ citũ cia maguta makĩria ma 60 guothe bũrũri-inĩ. Galana Energies, 25 strong, keep moving. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga nada. Jumamothi mundu okagwo akiinagira kuma mothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina
na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke handa mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akire hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na ngigikorwo ndui maundu ma gucina ni rwimbo pa na kanyamu mundu angikira muhuko kungihitio guo ri gaimagara na ruru uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgameka. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgameka. Twambe twĩgarĩke. Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? SP Jagger Konyo Soso tumeone kaire tukarea Takweraga ndathie kurora Nyeri Kaire tuguthakara kukuo wega Nitugonoterea wataragiria Tufaire riu gwakwa ni kanyanga Torĩrĩ ũkĩenda gũka kwĩna mwene Nocari ũngĩ wa kũng'ethagia nake Nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Ndĩrakũigagĩra cabi rũa-inĩ Torĩrĩ ũkĩenda gũka kuona movie Ĩmwe ndũngĩruta na kambuti Nani mwingine wewe? Faire rĩu gwakwa nĩ kanyanga Torĩrĩ ũkĩenda gũka kwĩna mwene Nocari ũngĩ wa kũng'ethagia nake Nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Joseph Tonito Geithĩria Jojo Kairetu gaitũ Miaka mĩingĩ agakĩrugĩra Na gũkũmagwo ngĩtia ondakathĩ No rĩu gwakwa ndĩrakũraihĩte Ngĩingĩra nĩ gũtugwo na kũnanio Faire rĩu gwakwa nĩ kanyanga No rĩrĩ ũkĩenda gũka kwĩna mwene Nocari ũngĩ wa kũng'ethagia nake Nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Nĩnomĩkinya kahora mwana wa maitũ Wamĩkinya na gĩthũri ũgũtere thogwe Uga mũtindu age mũteithia Na mũndũ ũngĩkenia andũ othe thũ nĩcio nyingĩ Na niĩ ngũthia ũguo ota mũndũ Nginye gwakwa ota mũndũ Ngũthagũthe ota mũndũ Niĩ hingũrĩrwo ota mũndũ Maina wa Tubros Rango Njiri Wa Generation Furnitures Kũrĩa Nyeri ota mũndũ Ruta wĩra ũkĩhoyaga Ngai nĩ mwega Ndagĩka ya gũcenjia maica no ĩmwe tu Kahũrĩrwo thimũ ĩmwe maica macenjie Magwĩtage mũheani no ti mũhoi Na niĩ ngũthio ũguo ota mũndũ Nginye
gwakwa ota mundu ngutha guthe ota mundu hingũrĩrwo ota mundu Jerry Wauti ũrĩa gĩthĩrai 44 Eithia John wa Boniface yani niĩ ndambirwo nĩ Ngai ndĩ mwana wake nawe wambirwo nĩ Ngai ota mũndũ nĩ ihinda rĩtarĩ kinyu tiga ijambio rĩrakinya tũrathimwo magecia kwaria na niĩ ngũthio ũguo ota mũndũ kinye gwakwa ota mũndũ ngũtha gũthe ota mũndũ niĩ hingũrĩrwo ota mũndũ maundu mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri mũtũrĩre-inĩ wakwa kũrĩ mũhiki rĩtwa rĩake tagwo Mary Veronica nĩwe warĩ mũhiki wakwa wa mbere memori-inĩ yakwa ndakariganĩra ndĩmuoyagĩra Ngai ndagakorwo aikirio nĩkĩ maramario ũguo ndĩmuoyagĩra Ngai ndagakorwo aikirio nĩkĩ maramario ũguo mũndũ ũcio mwarĩ nake mũgĩtigana tiga kũmũruma agamuoyagĩre tondũ we kĩgongona kĩritũ mũno wambire mũrĩerĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri Lilian kairetu kamũrũka wĩra mũrayo wa mbaũ Sara rĩrĩa reire Iburahĩmu Hagari magĩciara Ishumaeli ona Sara ingata Hagari nĩ njũĩ Iburahĩmu nĩatũragia memori tondũ we kĩgongona kĩritũ mũno mambire marĩrĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa macenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mambire gĩtũraga mũndũ ũcio mwarĩ nake mũgĩtigana tiga kũmũrumaga muoyagĩre tondũ we kĩgongona kĩritũ mũno mwambire mũrĩerĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga iko timwe wanagatanga hapo hapo wakwa nyina wa Esther igakuoya mĩrigo coke kwanyu ikarathe twarĩrĩria ũhoro ũyũ mũirĩtu ũyũ ũratũmwo coke kwanyu mũirĩtu ũyũ ũratũmwo coke kwanyu kengwĩre niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri nani mwingine wewe kusema ni mũirĩtu ũyũ tũcemanirie Thĩka etereire matatũ cia Gatanga anjĩra arona ta nyonete handũ kĩrabu-inĩ kũndũ ndainaga ndaci niĩ ndamũcokeria ndirĩ ndamuona ti maeni niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ
maundu mothe ni mabe marugameka twabe twigarike Ndona ndoimania ngari nake na waigua njĩra ndigwo na wega wĩira wa mane ndire ndamuona kinya rĩtwa rĩake niĩ ndirĩũĩ kinya rĩtwa rĩake niĩ ndirĩũĩ ti maheni niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Okojugaga ne wasingo mama Nokangera kwa vilu ati omu Nekionjokaga ne na confidence Bila yake ne kule umbwa kari Nekia naone kukundiga soka Ine kunyago tunandiga soka Nekia naone kukundiga soka Ninde kunyago tunandiga soka Taxi here we go. Anewega tukwire ati hari nicio iriga guku tauni na matura mangi maingi kumana na wigiriki kumana na uthurimi na toguo wika kumana na wihokeku uria wina matereva ma taxi here we go. Customers ne maheagwo cashbacks ona mathi thamari ciao makihũthĩra taxi here we go. Download application here we go kuhitukira Play Store kana App Store kana utume kiugo we go WEEGO kuri SMS number 20425 SMS number 20425 onawe kuona shabane taxi odumwe na boda here we go kwa we go tunakuririkania let's go Ashoka githike muno mundu gwitomeri Michael agithike mundu gwitoka Maua Maspika agithike mundu gwito Alice Shiwe Henya Joan Shikigwa agithike mundu gwito Miriam of Nyamakema Jackie Mahambaldi Operator mundu gwito Steve Touch VP mundu gwito nyina wa Brayo akusabahi agithike muno mundu gwito mundu gwito Baba Jao ana mundu gwito Fantastic Njogu is VP ajona weku sana amuthuri witago wa Kamae akuma kure gwita Kabogo Wakabogo akuma kure gwita Kamae Nthiri witago Kabogo akuma kure gwita Kamae is VP wajira wikure gwita kugeithirie muthuri witago Kamotho ana juguna wa heka oraga magithike muno ane gucera itura ria Kamae ujetheroko handu tungiuna iru tugitere tange kure gwitoka Kamae mundu gwitwo Mugoka Njoro ugeithike kuma kuria gwitagwo Subuki Kariuki Mucovi wa Gathambi VP Reverend Gwadaro Apano Wainaira ana mundu gwitwo Mwalimu Kimani uraga muthuri witao Kahuro Waka Maina wa Silent Hotel akore gwitao Kihingo ikaria akore gwitagwo Mauna Rock na mwisho wa Arami akore gwitagwo Njoro amagithike muno ni mundu gwitwo Mwalimu Kimani wa Mayoyo vipi Oshoke githike muno mundu gwitwo Kayune wakora gwitao Kamagura akana nyukie ona kagithike muno rucini rwega orogo naye wiku sana ajoje saa mesalamiwa bana na nani najua niko pale live
TikTok. Bwana. DJ MACJOJ, naona watu wamekuja sana. Bwana. Na watu wanapiga hapo marozi ile kabisa. Ndaona modo wetagwa John Kajeri. Modo wetagwa Saimo. More ile kama unaoga kugeithie muno. Ndamugeithia. Mugwithi Queen VP. Bwana. Na niko na jamaa hapa best yangu anaitwa Engineer Sam Kanyambura. Engineer Sam Kanyambura. Unamjua? Dimoi. Ni mwimbaji. Oh, is it? Yeah. I greet him. Jamaa wangu sana. Unapatia ngoma zake. Zichangamshe. Lazima. Bwana. Kingoki live how modo itako Peter Pierre, modo itako Simon Ndako na Ginya Gerald Mushiri, Maina John na Johnny Kamau na modo itako Senior, Patrick Kamore ni Ndako na Ginya Domereri Ndako na DJ Helper VP DJ Helper long time. Yes, hao ndio wamepitia upande wa TikTok. Bana. Man. Sawa. Chonjo. Chocho. Engineer Sam. Oshiogavu. Another one. Nahola ndi mutuko ni kwa gatoro. Onyambe ngwire thengiu ni kwa yathimu. Makele kumenyithia ati no ngwendete. Kuma wandiga thayo ni ndionaga. Kuma wandiga thayo ni ndionaga. Nikigi kidekire ukirakara. No matha no mekiondo kimwe. No mari komorani asitiga ngoro. Jirani kidekire no soke mushie. Magagushoka ngoro ni guturuka. Magagushoka ngoro ni gutaruka. Mwagi wa Premium Auto Edia kuthi agari Mikine virua nago mweri ugathira Ogwetereire switi ati ume thoko Otigire wanjira ati wathi thoko Ndithona riu kari ati wehonire Ndithona riu kari ati wehonire Nikigi kidekire ukirakara No matha no mekiondo kimwe No mari komorani asitiga ngoro Jirani kidekire no soke mushie Magagushoka ngoro ni guturuka Magagushoka ngoro ni gutaruka DJ Mac George in the mix. Na kwanyu ni jukite ngero nduri kuo Ithori magaiteka mbere ya nyukwa No nyende kuigua kiuga mari maheni No nduro ngoro kuigua ati ndwari mushie No nduro ngoro kuigua ati ndwari mushie Nikigi kidekire ukirakara No matha no mekiondo kimwe No mari komorani asitiga ngoro Jirani kidekire no soke mushie Magagushoka ngoro ni guturuka. Magagushoka ngoro ni gutaruka. Nini kagoneka Taririkana jenyi Mwiri tutwendanite tijwiri ndira mwethanga mwaga Turaga twi hamwe Ariare no nyendi Tariu niatukite wakwaga ngoro-ini ndira mwana Siticokacokia wendo wakwa ndige mathitire thi Tukamakeri kingoro yakwa ngwigua mutumatumo Ciraniro cia wendo Andũ angĩ nĩ kũingia Tũrĩa kwinaga switi ũrĩ wakwa tũtũranie na wendo Nĩ ndanoga nĩ gũtũmana Amu ndatũmana mwĩrana atĩ nĩ ũrimũ Nikimwethaga hindi ndekumenye Nikimwethaga gwakwa na no nyende kumenya Nidarugamia icera ria gwakwa Orage mutumia iromo ihana kirima Na ndorireria inyenjere ndeto Iroti nivyo gukite kuhura makara Oi, kiwe makara Umawinuke na pia siaku ni ndaigania Oi, kiwe makara Ningigakwa na gukugui siakwa ni siaga gitoero Inoro's finest DJ Mac George Msapiri
kwa kwa mutumia uyu no kionda hiki ya wangu itwake musie nayo gituka mukinyoro karigo kana wendaga ndi mutengo ikie akagatuka ekahingura ndairaga nigikeno ndirare musie ndimunyonaga ekahinganie isebu musio wakwa chura nona inene oi ke makara mawino kena pia sia kunenda igania oi ke makara nigega kona huko sia kunisienda geto wajeni Inoros Finest, DJ Macjojo Msapi. Nani mwingine wewe? Ikane bahoro monde se ikirara siane wakana nebe majatolire akenjera bahoro wajeni kaukare gakwa wa Carolina mandago getheji nari une wagikauria okumirira ko wajeni Dogo dhandura tambembe uria karigia na musakwe no musakwa yo ni mufuthu Dogo dhandura tambembe uria karigia na musakwe no musakwa yo ni mufuthu Muthani nyarari donire ana mweri uri kimakia karuta nyanya iganjo rusine na mayure iwa togoro thiboti maitho makiredi tumiro motwega kamwire kaigana neirie githio thaka ni magambo Dogo dhandura tambembe uria karigia na musakwe no musakwa yo ni mufuthu Dogo dhandura tambembe uria karigia na musakwe no musakwa yo ni mufuthu Sambo Jaba yawe Dari sukulu kerathi kemwe Kurekite mugiona mathivito no woyoketeo Takotiera manyitanete na peni gaitu Mena mituke kwena rivoti yoko na ihenya Twabetinuke kwena rivoti yoko na ihenya Twabetinuke DJ Macjojo in the mix. Twakinya muciĩ twakorire andũ aingĩ aitura o mũndũ arĩ cuguri-inĩ ciake maitho na mwena na itaneciria nĩ atĩa kũrathiĩ nĩho ndĩguire athuri erĩ makĩng'ung'uana ithe ndarĩ ho athuri erĩ makĩng'ung'uana ithe ndarĩ ho menyagĩrĩra rĩrĩ o kuorota thema mũtino ningĩ nĩ mũndũ ũrĩ kũngĩruma Ngai arathima wona wajeni anyitĩte gita ti wa kawaida nĩ kĩũmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo nĩ kĩũmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo Iyondo turaga mũndũ wa thĩ na kuga nĩ sori ehĩtie menyia mũno nĩ wĩia wakwa nĩndauga nĩ sori ndekerai menyia mũno nĩ wĩia wakwa nĩndauga nĩ sori ndekerai ũnyeka mũngo werũ-inĩ ũyũ kahe kĩruru thũ iconoke Maundu mothe ni mabe marugame ka twambe twigarike Iyondo turaga mũndũ wa thĩ na kuga nĩ sori ehĩtie menyia mũno nĩ wĩia wakwa nĩndauga nĩ sori ndekerai menyia mũno nĩ wĩia wakwa nĩndauga nĩ sori ndekerai ũnyeka mũngo werũ-inĩ ũyũ kahe kĩruru thũ iconokei tutũrage thima nĩ maĩ ngĩe na mwĩhoko wa gũtũra
Tumia ngoro niguo itekwenda kumenya ni atia tumaroiga kiria gikenagia guku tikio gikenagia rwigi. DJ Mac George in the mix. Mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwende. Mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hijio ni maria memaku. Inoro's finest, DJ Mac George Msafi. Nani mwingine wewe? Karane muthu kwiria kiria yenda na ere mukanya ndikanyagira riake gutire witemaga gitemeroke maica makwa ndukimahota taroboya macio maku. Mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwene. Mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hijio ni maria memaku. Ele maithoni ndiraira cirokana ni kurota ndiretekia maitho makwa ati ndirona Kamau ndirona tari gĩbii ngacoka ngona he mundu ndiretekia ati oka twarĩrĩrie tucokano nikĩgĩkĩgĩa kũingĩra warĩo nĩ ndawekinye kana nĩ njĩra wahĩtia magũrũ mahĩkĩcana ũkĩona wĩ mũgima mũrũngarũ tawe na kwĩra ti gũkũruma ũgimarĩtio nĩ ũrimũ. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Ndĩreciria maingĩ moru na mawega wonatĩka ririkana mũthewega ta ABC nginya Z kana ĩmwe nginya ngiri ngamenya ndĩ mũtwe mwega ingĩrota tũcokano na menye ndirĩ hakiri. Kĩrĩa ũronire gĩkĩega hinga maitho ngĩhĩtũka tũtiganire gĩa thayũ tũkiuga mũndũ aikarie kiuga ndacoka kwĩ maitũ gĩtanda kuo ti gĩcine narĩo gĩcoka yakwa nyunya ndaroka rĩ mage waru. Kero waute hithĩka mũnene ndoiga ngũrĩre ithe wa twana twakwa nĩ twana twa njĩra nĩ tũramisi dadi twenda gũkũgeithia mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku tondũ kuma wathiĩ maundu mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. ndoiga ngũrĩre ithe wa twana twakwa nĩ twana twa njĩra nĩ tũramisi dadi twenda gũkũgeithia mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe. Maina watu bros kacoca mwatũkĩria kĩndadi ũiguaga atĩa we ũtigĩte ciana ciaku ũgathiĩ kũrera ciana we ũtaciarĩte ciaku ikĩrĩa thĩna ũiguaga thoni ũkĩinũka na macungwa na hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciana ciaku irĩire kĩ tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe. maundu mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Ithako twathakaga nawe ona kũnogete switi ũkanogoka itwĩ na twana twitũ na
kuma we wathie nduire uria wathire na kuma we wathie ni nduire ugathirange tondu kuma wathie ndikwanyitanire guothe Joy wa Masai nyenda tarerio ni mundu mugi niki gitumaga mundu amenye uria ngito ndutari kindu akamutiganiria ati kumenya maica matire mwene no gukia wikore methagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgĩitana ndumo Wosia Chomba Junior, wacha ilie baba. nyenda tarerio ni mundu mugi niki gitumaga mundu amenye uria ngito ndutari kindu akamutiganiria ati kumenya maica matire mwene no gukia wikore methagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgĩitana ndumo nyenda tarerio ni mundu mugi niki gitumaga nyenda tarerio ni mundu mugi niki gitumaga nyenda tarerio ni mundu mugi niki gitumaga nyenda tarerio ni mundu mugi mundu amenye uria ngito ndutari kindu akamutiganiria ati kumenya maica matire mwene no gukia wikore methagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgĩitana ndumo Wacha ilie baba kiria njeregete kuona riu tena ndagika 14 itigarite mbere ya thita cia miaraho agukurathikiriria ni ceceni yaku na turaigua wega muno ni gukorwo tukigarika twi hamwe no wageithio muno Georges salimiwa nani ale mundu gwitwo Alex Ojamii amesema kusalimu washoka wageithio ni muthuri ungi wetagwo Nyaga kuria gwitu tumwitaga Mwebu ajira ngoithie muno na washoka wageithio muno ane mundu ungi wetagwo Njuguna wa Luthuri unajuana na yeye Njuguna wa Luthuri ri arukae kwirutaniria kumenyana nake agite to maundu twiri kana tutatu ageithio muno mundu gutwara Maredu gwa Daru asema kusalimu mesalamika na washoka ageithio muno hari hakindu gigwitwo FB FB bana matuko magwita Facebook FB ne mathirire no njigua makigo FB bado bana ageithio mundu gwitwo Angure ndagithika muno an gwitwo Nyahi ajua Nyahi we Nyahi Nyahururu ndio bana anasema kusalimu ashoka ageithio muno ni mundu ungi witagwo Simon Kaviro ageithio ni mundu gwitwo Wasipi vipi bana Wasipi ri arauga ngogeithie muno arauga geithiria andu othe Asipili Laikipia anasema wasalimiwe ageithio ni mundu gwitwo Mboi wa Ngari ageithio ni Flozi bana anasema ni aje akiwa Karanjei bana anauliza kama uko na form nitolee leo hata yatoe leo nitolee okay na wageithio ni mundu gwitwo Gitau Cushions Garage makoragwo kuria gwitwo Gikuyu ageithio ni mundu gwitwo Inaina of Gikambura ageithio ni mundu gwitwo Jamarata Jose Amarman mundu gwitwo Estadu ile na kwanga na DUU bana aisema kusalimu au mugeithiria baba witagwo Irongo bana na ndrona ha mundu witagwo Peter Pierre bado yuko mtamboni Peter Pierre na mundu witagwo Maina John MC Makiruro ama Makeruro Makero RURO hale mwisho no ina apostrophe hale iguru U ina kanya kakofia hale ina kakofia kaule ithomagwo okay Makiroro ti o yo acha ti o yo ithia atia o yo riu ndirauga ti o ya 0 ne o Makero ro Makiroro okay MC Makiroro nimekuona bana arari kanya mukauga kira hale iguru ri gatumaga U ithomwe ti o kwa muhiano do mo ti ngoe
Grace Kang'ethe ndakwa ndaciro wa Beni trio kirathi haha na mundu etogo wewe mutwe bwana na DJ Mappy the entertainer. Asante sana. Adiriri ndageithi dakika riri dakika 50 dakika 50 thutha wa ithano cia rucini hapo. Sawa sawa kabisa. Unasema twende kwao ama tuache kabisa? Twende kwao. Na niguo ndiganena no ya gutonya koteka tere ya Bishop Beni wanje isi emuka na rejiro batere ya jamii jamba ya moya chick shiro ne onya na gara santa domwere gekari ne munyama Sinayali ya tengere irenga ngari nake mohemberi ake muratene ake nyonege kari na namba ikea no tutigete mikigere twekyo hikia keorera thimo ake jiranero nire waigego riake wina ngari terendaga wadigina ndagangani yako haisa ukemenera furewe nagando nionego nyoka mugongo nikwihaso kingira ningikoiganio nogetio nigutura wikareire rami origaniro njamba nini silai na mandenyakagu kaindani manangani yako haisa na niguo ndiganene no ya gutonya kwoteka tere ya Bishop Beni wanje isi emuka na rejiro batere ya jamii njamba ya moya ale dati bana gekari kenanema eta kiria kia Tony Brado nikaguara kana kia GM Keys igu Uncle B wapi kule wa moya wa matunda exporta munene wa makorofia wacha ilie baba Lowendo kana norire dena pia Shadira wefage kinya thokweki Lowendo wethioro itamenyekanaga Pesae ni menye tene ni tene Pesae ni menye tene ni tene Shadira kanoyo no wendo wama kana ne maege uragana dere Shadira kanoyo no wendo wama kana ne maege uragana dere Tigete goro ine yaku nigiora weiguaga turi nawe tandone wakegecira gia fiu meciria makwa matioe mundungi meciria makwa matioe mundungi tatira kanoyo no wendo wama kana ne maege uragana ndiri tatira kanoyo no wendo wama kana ne maege uragana ndiri Agora Saddam, Urara Kalabua, Gaithi nyingi Webona gatoro tetu tare hamwe Noria gera gia gwetha wakungaga Ikora gukishirio arawa kutu Terere tio ni wendo ndithingingeni Terere tio ni wendo ndithingingeni Tatira kanoyo no wendo wama Kana ne maege uragana dere Tatira kanoyo no wendo wama Kana ne maege uragana dere Wedwada kuona ni ndageire thayu Itwa nguhe wendo wakwa wothe itegwĩtigĩria nĩ ũrĩa ndaiguire ngoro ũnjĩkaga kaũndũ itangĩtarĩ
we mwendwa onao na wagaithio muno ndingi ane mundu yetagwo riri Wanjiru Karuri agitheka muno Wanjiru bwana the Danish diva bwana anasema salimu hata anasema ako area bwana agugeithie muno ana wageithie ni muthuri ungi wetagwo Waweru bwana ukoragwo kuria gwetagwo riri Umoja Serious Limuru bwana anasema upitie ukichukua njahi bwana unakulanga njahi music manch mbaya na unakulanga serious gani njahi na gani kuna mbosho kuna nini ingine hizo na kamande kamande unakakulanga hizo mimi upita nazo bado na ka nini kanailon kagani tena hako kingine hapo kanakuwa ka green hivi kana kaanga kashaini kidogo ka green kashaini kadogo hivi naitwa kanailon kanailon ama nini sitakotea okay na kanini kanini kanaitwa ka girini yako ni kagani kagirini kadengu green dengu by the way unakajua bila kula dengu green na jogo ya Kikuyu na noe unakulanga noe nishaikula unaijua inakaa je noe kwanga ni kubwa kidogo alafu ni kitu yellow hivi si ndio noe yellow well kuna depend brown yellow hivi si ndio imechanganyika uko natupata tumechanganyika lakini nimekaa bila kuiona kumangano hata kuna za white noe na nini na unajua zingine zinaitwa mwitamania unajua mwitamania shaisikia mwitamania unajua ni nini mwitamania unajua unafikiria ni nini ati mwitamania mwitamania ni aina ya mchele kuna pishori kuna mwitamania mimi najua pishori na mwitamania umjui ni aina tu ya DJ Mark George bwana vipi wewe umesikia ngoma bwana ni noma ya Jeff Mzalendo unamjua bwana hiyo ngoma unaijua Sino pale kaza DJ Mark George oya thimo muthuri oya thimo wega ndo ya thimo DJ Mark George njogona wiwi utatiga niguo ti ni thiru yo pa wagiuga handu urikie thimo yani no uguo abagia mundu ugaga atiriri uriu ni twatungana ngakuria utatiga nawe gacokia the other part utatiga na gacokia the other part thimo ici cia kumani kaune kanyiha ona niguo ndakena ni kunyiha utatiga utatiga ni mukorokui it's a great person asha atarakenda gutiga well kana to some extent no tiguo thimo erikaga ni ndirenda gwika ndirenda uria thimo erikaga ti uria angikorwo agika yo thimo ona ndanengerwo ni Waweru wa Umoja ni wajira ngunengere thimo yo anengera pati otheri ewe ngiandigira ndigwiguteithia ndeithĩrĩria mani njĩra wega njĩra hau ndeithĩrĩria hau nĩ ndarĩmwo ndeithĩrĩrie mũtarani mwega mũgĩ mũtarani mũgĩ ti mwega nĩ mũkũhige mũgĩ ti necessary mũndũ mũgĩ akoe mwega hau nĩ ndarĩmwo ndeithĩrĩria mũtarani mũgĩ mũhũri wa ime one hũ DJ Mark George cokera thutha wakwa utatiga akoraga muhiki thome wagia akoraga muhiki thome wagia utatiga akoraga muhiki thome wagia tikuo uguo niguo riu ri akoraga muhiki thome wagia riu tuhande tutikuonanite ngune thimo sawa sawa DJ Mark George njuguna niyo ni ndamaka niki nyingi tondu utatiga
akoraga muhiki thome wangia mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana. Inoro FM. Inoro miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Atwarithia a nduthi bũrũri-inĩ makoretwo makĩhũthĩrwo ũru nĩ ateti na njĩra ya kũmekĩra kambeini ĩndĩ thutha ũcio magacoka magatiganĩrio. Na rĩu atwarithia maugĩte nĩ ihinda matige gũtũmĩka makĩenda rĩu nao kwĩyũmba sako-inĩ nĩgetha magateithĩkĩra kuo ithenya-inĩ rĩa gwetagĩrĩra o mbeca cia ateti. Nĩ mwandĩki witũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira ũrĩ na ici. Ateti nĩ mendete andũ a nduthi mũno tondũ andũ a nduthi rĩ nĩ moĩ kũgucĩrĩria andũ. Ti rĩmwe na ti merĩ atwarithia bodaboda gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩhũthĩka nĩ ateti na njĩra njũru na makĩria mũno hĩndĩ ya kambeini, kwanjia kwĩrĩrwo ciĩranĩro nene nginyagia kũhũthĩka na njĩra ya mĩthabara makĩheo marĩhi ma igoto, ũndũ ũrĩa wonekaga gũthiĩ na mbere na gwĩcokera o kĩmera gĩa ithurano. Marĩkia gwĩka kampeini na ũhoro ũcio wa thirarĩ macokereria rĩ gũtirĩ ũndũ ũcokaga gũtuĩka ona gũtuĩka ona matirendeka gwatuĩka nĩ mĩitũ magĩtũrutĩra reflectors rĩrĩa ũkuĩte mũndũ na tha no arathiĩ akĩonaga atũhũthagĩra ta stepping stone. Na hihi nĩ ũhoro wa atwarithia bodaboda mangĩhota kũregana naguo. Njuge andũ a nduthi nĩ ithuĩ twĩtĩkagĩra kũhũthĩrwo na nĩ ithuĩ akĩgu kenjuge hau rĩmwe tũkaga tũkonganio tũkerwo tũthiĩ tũgekĩre mũndũ kampeini tũtiramenya kĩrĩa gĩgũthiĩ kumĩra ũgakora inyuĩ mwathi na thayũ no rĩu arĩa mwathi gũkora nyingĩ nao matirĩ na ũhoro ũcio wa kwenda thayũ mũgakora mbara nĩ yaumĩra tondũ rĩu rĩngĩ ũrĩa mũrathi gwĩkĩra kampeini ona rĩngĩ ndarĩ hau. Arĩa mahotete gwĩkwamũra na gũkũra kumana na sekta ĩno marauga he bata o irima rĩa nduthi kana thitĩnji kwĩyũmba thĩinĩ wa sako kũrĩa marĩigaga mũthithũ na wĩ mũnini, na hĩndĩ o yothe mũteti angĩbatara kũmahũthĩra makamũbatara kwamba kũnyitĩrĩra sako yao. Na tũkenda tũcokanĩrĩire ũguo ĩ nĩga tũbomu sako kwa state fund nĩ tũgĩria makinya ma kũrinjĩca sako. Mandingira gĩkundi gĩkĩ nĩ nyonete umithi tondũ ona mwana wakwa athiĩte secondary no nĩ ngathi kũbota kuoya karoni kumbota gũthomithia mwana. Reke njuge twĩna more advantage tondũ rĩa tũcokanĩrĩria twĩ bamwe ũguo akonta mizi cia ũrĩa mũndũ angĩteithĩka akonta mwana wĩgĩta bengi nĩ tũkũbota kũingĩra bengi nĩ tũkũbota kũrũgamia nĩ nginya gĩkundi mũno agerie mũno akorwo gĩkundi nĩgetha abota gũkinyĩra ũtungata toyũ wa sako. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Aikari itũra rĩa Mahinga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ magunĩkĩte na tabarĩra ya maĩ kuma kũrĩ thirikari nene. Nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo kũnyotora aikari makĩria ma 1,000 itũra-inĩ rĩrĩ thutha wa gũkorwo na nyota mĩaka mĩingĩ. Tabarĩra ĩno ĩrahũthĩra mĩtambo ya solar nĩguo kũnyihia ũthũkangia wa indo iria thirikari irongoreirie gũteithia mũingĩ. Nĩ Robert wa Maina wĩna ici. Thabarĩ ndaya cia mũthenya cia aikari a Mahinga gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ irengekete kũgerera tabarĩra ya gĩthima kĩa maĩ, na kĩrĩa waki wakĩo ũkinyanĩirio nĩ thirikari nene, nyota ya aikari aya ĩgĩtinĩka na thabarĩ ndaya ikarengeka. Akorwo kũrĩ andũ marutĩtwo Misiri magatwarwo Kanani ya andũ a Mahinga nĩ tondũ tũtũrĩte na kĩrĩro kĩa maĩ mahinda maingĩ, ona angĩ rĩu magimarĩte marĩ o ciana tũkĩrĩra nĩ maĩ. Gweka wega hĩndĩ ĩrĩa tuonire tũgũthirwo nĩ thĩna wa maĩ twarĩ na mheshimiwa wetagwo Koigiwa wa Mwere, niwe wambire gũtũhe dalili cia atĩ nĩ tũkũgĩa maĩ tũrĩ o kĩwanja gĩkĩ. Aikari mwena ũyũ makiuga manerĩrwo maĩ nĩ ũtongoria wa nahau kabere kuma kũrĩ ambunge a tene nginyagia magavana, ĩndĩ rĩu thĩna ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũkinya mũthia. Niĩ ingiuga atĩa kuma rĩa ndokire gũkũ twanekwo mĩcemanio
mtoto na maundu maingi makaririo na tugaikara thi iguru ri mai maya cikua na mtoto na ndurite na mai na mgongo twanarira tukaga mai. Umefungua haya maji, umeniweka pesa mfukoni, mimi niko mwisho kabisa. Mimi huwa nasaidiwa na wengine hapa, tunauziwa maji shilingi 5 kwa mtungi. Kwa siku moja natumiaga shilingi 100. Nakuja nanunua maji ya 30, naweka duzi yangu mafuta ya 50 pamoja na reba, hiyo ni 100. Kwa hivyo nimerudisha pesa mfukoni. Mubuge wa giciko giki gia Subukia bunge-ini ya bururi-ini we Samuel Kinuthia wa Gacoberi wa kiuga ni wigiriki wa aikari aya kuramata tabarira eno na guthie na mbere na kunywa mai maya. Ino ari tabarira ya 7 ya ithima cia mai giciko-ini giki rungu rwa mwaka umwe. Mwaka uyu nyenjete mbwahoro 6 na ya 7 ni ria ndirarikirie ya Kabazi, na mai matikoragwo mari rungu rwakwa, mai mari rungu rwa county government, no ni tukiuga tondu he gicunje gia tigara thiini wa national government ri gitwira wakwa kufuata no umuthi twandova mai maya ri kuiwo kindu haha ri thirikari ni gucoka koguo gwikira washimani haha ri ni wira wanyu. Hindi ria muguikara thi oko he kanyamu mukuiguithaniria ri nigakurugamirira washimani haha na akiatuikaririe sora ici na tweka uguo ri ithe mai tutikota kunywa throughout. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria Mahinga giciko-ini bunge gia Subukia kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Na County Commissioner wa Narok Kipkech Lotiatia ni urete iritwa ria matigire mathomo ni undu wa kuohanda metekire gucoka thukuru na mathie na mbere na mathomo mao kuona ni makamateithia thutha-ini. Akiaria ari wobici-ini yake, Lotiatia ni urete arugamiriri augitiri na mashifu mekirire gucarania na iritwe niguo mahote kugia na mweke wa kurungiriria miturire yao na ninge kaunti ya Narok ikure ki mathomo. Mtoto kwa bahati mbaya ipata mimba, akisha kuwa sawa tayari kwenda skuli, hawezi kukatazwa. Hakuna mtu ambaye ataweza kumfukuza. Kwa hivyo na tumehamasisha, tumeeleza all leaders, viongozi wote katika jimbo letu la Narok na wale wako kule nje wa round up, especially wale wenzetu kwa ngaos ama chiefs na manaibu wao, wamefanya campaign ya ku round up. Wanaendelea wale wote wakiwa pia watoto wa kiume, labda wale wametoka skuli, wametoroka skuli, kisha watoto wote wamekuwa retain kwa maskuli. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira gwithira na wega ikihanda thaa 7 miaraho wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mío, loco. On fire, too easy. Casque vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like dogs. Zimshika watu. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me can you get fine. Cause you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka. Twakinya ni mwigariko tuticaguraga cia guku ona cia kuraya. Inoro ceceni hakuhi nawe uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro ikagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Mucio wotu ginotana. Atiriri afitha, mihango ino mwino ya kurora migunda ya kahua ni yaki. Ni ya bata muno. Tari ururaya ni magathikite watho uretwo European Union Deforestation Regulation EUDR. Marenda kahua gothe gakorwo kari gatheru, gatigakorwo karimitwo mitito-ini iria thukangitio na gakorwo kandikithitio ria gubatie. Macio mothe magiaga no tuthukie thoko nene muno ya kahua gaitu.
makiria ma gicunje kia 55 gia kahua kendagio ruraya na gakarehera bururi makiria ma ciringi bilioni 90 hari mwaka. Ni ndanyita riu. Bas, twanyitanira ni tukugitira thoko itu, tugie na thogora mwega na tugitira bothi witu. Murimi ririkana ati EUDR titho yaku ni njira ya kugitira thoko na maria maturigiceirie. Nitunyitanire hari kugitira thoko ya kahua gaitu. Ndumiriri ino wareherwo ni thirikari ya Kenya kugerera ruhonge rwa urimi na irio niruo AFA. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angikorwo kioneki giaku ni gia gutwika murigitani wega tu. Ithuĩ no ithuĩ tũngĩgũteithia gũkinyanĩria kioneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences tũratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Kuohoro makĩria cera rũrenda-inĩ rwitũ www.icmhs.co.ke kana ũhũre thimũ ĩno 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Haya Wakimani, nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba? Ndeka uguo ndauga njuke tu nyuge kombe kingi kimwe tu gia cai tondu icio ingi ithatu ndinaigua ta ndaigania. He, na ni gwako nywete nyingi? Ndarigwa atiriri cai ukiagirite muno kari ki urawikira thiku ici. Thiku ici ni menyete thiri, ndiraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Eni. Aya akarira na tea estate. Ni wamenya. Kenje ki oguo kenina gikombe gikimwe thie karime riu. Wakimani ona ndora tidio kimaka. Kuwa na birika. Eden Tea ni macani ma gikiro kuma Karira na Tea Estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora ni mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Kenya Forest marĩ ngwatanĩro na ACT Awards marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ mahanda mĩtĩ na njĩra nene kũringana na ũcenjia wa rĩera na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo twĩna forest cover ĩkinya nginya gĩcunjĩ kĩa 30% na nĩgetha tũkinyanĩre maũndũ maya nĩ maraheana ngerenwa kũrĩ andũ arĩa mahandĩte mĩtĩ kuma andũ kĩũmbe, mathukuru, makambuni oro na to ũguo tu na honge ingĩ cia thirikari. Kũmenya ciĩgiĩ awards ici nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria na hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ona ningĩ sponsorship ya ACT Awards. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. watongoririe Musa na etuwekia mwaki ilereima besi no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime ndagĩrumĩka. nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Mio loco. Alililili on fire. Too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like us. Zimeshika wake. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter now. Make your girlfriend. Cause you love it and I come on here. Anaweza kulicheza Sagaruba. Yaka kuma. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka. Twambe twĩgarĩke. Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine
ndakuona nĩ ndagĩire thayũ gĩtwa itwangũhe wendo wakwa wothe itegwĩtigĩria nĩ ũrĩa ndaiguire ngoro ũnjĩkaga kaũndũ itangĩtarĩria nyita hakuhĩ mwendwa ona wanginya ndingĩigua ruo we ũrĩ wakwa wa ngoro wendo mũcũa wendaga kũmenyererwo wendo ũyũ twĩnaguo ndũkwenda mĩario mĩingĩ na twĩ thabarĩ-inĩ ĩmwe na twendanĩte ithuerĩ tutura igĩrĩ irĩ werũ-inĩ gũtarĩ na ingĩ tũtiĩtĩtie tumane thutha tũthiĩ thĩ itũ tũteithanagie ithuerĩ na tũgĩkenanagie mamwendo ngĩndiganie ndingĩtũria tũrongĩaga bata tũtarĩ nawe no gũcagacaga ngĩetha wendo ũrĩa wa ma no gũtingĩthiĩ ũguo na hatirĩ nganja twendaine ta gĩkwa na mũkũngũgũ nĩ mamenyithio ũyũ nĩguo mwaka witũ ndũkanarĩre mwana tiga gũtirika rĩũa rĩarerethũe tene na tene tũrĩ thabarĩ-inĩ ĩmwe na twendanĩte ithuerĩ gũtũra igĩrĩ irĩ werũ-inĩ gũtarĩ na ingĩ tũtiĩtĩtie tumane thutha tũthiĩ thĩ itũ tũteithanagie ithuerĩ na tũgĩkenanagie maũndũ mothe nĩ mambe marũgameka twambe twĩgaitũ DJ Mac George in the mix. Dutura igere, ire werũ-inĩ, gũtarĩ na ingĩ, tũtiĩtĩtie, tumane thutha, tũthiĩ thĩ itũ, tũteithanagie ithuerĩ, na tũgĩkenanagie, dutura igere, ire werũ-inĩ, gũtarĩ na ingĩ, tũtiĩtĩtie, tumane thutha, tũthiĩ thĩ itũ, tũteithanagie ithuerĩ, na tũgĩkenanagie, mami wanjiarire toni ndoiga ngũhũrĩre thimũ twarie igĩrĩ ngwĩre narĩ ũmenye ũrĩa ndonire mami wanjiarire toni ndoiga ngũhũrĩre thimũ twarie igĩrĩ ngwĩre narĩ ũmenye ũrĩa ndonire ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo mami ndendirwo ngĩrigwo DJ Mac George in the mix. Baba mzazi. Nani mwingine wewe? Salimia Dama. Waigua ngiuga nĩ ndendiro wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kairĩtu ũguo ndiendaga gũikara ũguo waigua ngiuga nĩ ndendiro wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kairĩtu ũguo ndiendaga gũikara ũguo ndendiro mami ndendiro ngĩrigwo ndendiro mami ndendiro ngĩrigwo mami ndendiro ngĩrigwo Engineer Brayo What Alero Jugara ne gũthiĩ gwitũ ngero
matũ ngauga Ngai no kathi gũkũ njugaga nĩ kũthiĩ gwitũ ngerwo ndikainũke ũtukũ toni ndamunywo matũ ngaiga Ngai no kathi gũkũ ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo mami ndendirwo ngĩrigwo Inoro's finest, DJ Mac George Msafiri. DJ Mac George in the mix. Maundu mothe ni mabe marugameka twambe twigarike. Finest, DJ Mac George Msafiri. Like Fogger, pull up in a beam, too much, too clean, young taller. Aye, don't foster, serious and daughter. A big time player, crib too big and ganja. I went flexer, Tina said gym, too hot like a heater. My neck done froze like winter. Don't bet it on liquor, Shay's told me picture. MJ on the sheet, thriller. Funny vibes every night. Enter, Nantalagat, Costa, I can start like Fogger. Pull up in a beam, too much, too clean, I'm taller. Aye, don't foster, serious and other. A big time player, a crib too big and ganja. I went flexer, Tina said gym, too hot like a heater. My neck done froze like winter. Don't bet it on liquor, Shay's told me picture. MJ on the sheet, thriller. Funny vibes every night. I forget. Recupera diverse. To the full set, the autumn I got jet. The Lebanon, but dance. Oh yes, my baby's a oh yes. Oh yes, my baby's a oh yes. If I reach a couple don't put it on, I'm to make a dive. I forget. Recupera diverse. To the full set, the autumn I got jet. The Lebanon, but dance. Oh yes, my baby's a oh yes. Oh yes, my baby's a oh yes. DJ Mac George in the mix. Takuhereria tumenyane na nĩ ũhana heho ya mũciĩ amarĩtwa njĩtagwo Mũiga kana baba wa Nyahururu amarika merĩ nĩ Maina gwitũ mũciĩ nĩ Nyahururu mwena wa Kĩanda wa Nyandarua wa Senetoria matejagwo Jororoko gano nĩ mũciĩ gwitũ gano thayũ ma
bana. Ageithio muno Georges. Yes. Umesalimiwa. Ene mundu gito OCPD Jenga. OCPD ya vipi? Asema kusabahi. Ageithio ni mundu gito Charles Manje. Fiti. Umesalimu Charles Manje. Kabisa. Anasema ako area. Achoka ageithio muno. Ni mundu gwitagwo atiriri. Ndagitari Kamau. Bana. Akora gwitagwo Lanet. Umemsalimia? Kabisa. Amesema kusalimu sana. Alafu anaongeza wako area. Ageithio ni mundu itao Naomi Mwangi. Ndagithika. Ageithio ni mundu itao Msonga the chairman. Ni Msonga. Kabisa. Unamjua? Amesema kusalimie. Mundu gwitagwo riri. Twist Ngororo. Bana. Kundu itao Gathigiriri. Ni Gathigiriri nasikianga. Kule Mwea. Mwea. Kuga ngukethie. Ndageitheka. Andu akure Embu ni maugane makukethia. No makethia. Ndageitheka. Ageithio ni mundu gutolea Wanjiko. Ndageitheka muno Lea. Mary Wandia Njuguna. Akoithia kuma Githum. Ageithio ni mundu gwitwo Mugi wa Olkalau. Ndageitheka. Ageithio ni Githiji of Thumani. Ageithio ni Mudengi ungi. Witagwo Wanjiko wa Kabate. Wanjiko of Kabate. Ameniambia nikusalimie. Amutigite ari mutongoria wa mbeu njithi. Ndio kana akirega kuhaguru. No agikarire the mantu. Adikio gana ingirire kwa DCP. DCP. Ndio mimi. Sasa DCP irauga skiza ground. Skiza wake. Gana ingirire kwa DCP. Onyinyi-ine wake aturaga ri mu Uda ni moi. Uda ni a. Ndimaiguaga. Uda ni UDA. Eta Uda. Ndimaiguaga muno. Bana. Ona DCP no ndimaiguaga. No ndimoi. Na Jubilee. Na nikiama kiriko kigioi. Azimio ni ngwataniro. Azimio ni coalition. Leuga individual parties. Siama. Joy icio. Jubilee. Uda. DCP. Kunenge no ya Kabogo yetagwo atia? Kabogo ni ari? Na sign ya kiria Kibul. Etagwo riri. Wakenya tujijenge. Kadi gwetagwo kana yo ni slogan. Wakenya tujijenge. Hapana. Ni gwetagwo. Ngama tujijenge. Wakenya tujibebe. Neo twarutire riri. Neo twarutire slogan ya riri. Wabebwe bana. We kiama-ini gia Kabogo ri ndungihura drop irauga ati Wabebwe na we urauga wene meji bebe wanyita na MK ni ari kiama giake. MK MK ni ari kiama giake. Gitagwo chama cha mashinani. Gitagwo there. Kani chama cha kazi. Hana gukoro cha kazi. Hana gukoro cha kazi. Chama cha kazi. KMK. Igora-ine MK. Na nikukiri kiama kinene muno gitagwo Wiper. Ya wewe. Bana. Wiper. It is massive. Na nikuri PNU. Party of National Unity. Na nikuri kiama kingi gitagwo atiriri DP, the Democratic Party. Of course. Na nigukiri NAK Kenya. Na nigukiri kiama kingi gitagwo ikasiamana ni nyingi. Na ona ithio ni twina kiama ndira twambiririe nawe. Political party. Tugire na riri. Tugire na aspirant kuria Mbere North. Ona kono wetikirie twambiririe kiama Mbere North. Bana. Tugire na kiama gitu nawe. No riu ri. Tugigeta atia? Indi kwa we. Nani wengine? Tiriri. Agithini Mary Michael. Agithika ni muno Mary.
Mary Michael ajana wake ama kiria kirathana kia UDA bana okay au geithike muno akiwajiko auga atiriri na wake ama riu kiria kia DCP atene wake ama kia DCP kuria mashinani na ke mundu ngi ugwitwo atiriri mundu ngi ugwitwo Maura Manchester na kegwa na wake ama kia Wiper na akiuga akirio area na mundu ugwitwo MC Terry bana no akuria mbere aroiga nake na wake ama kihotanire kia Jubilee Party wena wa the Jubilee Party bana anaanga ofisi zao hapa Thika Road wako bado iko bana ala anasema yeye ni wa chama cha Jubilee Party chama kia Jubilee in the last election kio yagirirwo tathu ya muingi a lot has changed nitugwetera twene riri nituguceterwo pace ni Mbeere North by election wagithio ni mwarimu Mugai wa kule gwitagwo Kamuingi Kamuingi tulo diani agithio ni mundu gwitwo Ruth Benja sama kusalimie sana msalimu bana ni wa githomo agithio ni mundu gwitwo Sally John Tay sama kusalimie usalimie mama yake anaitwa Wagitau kana wafo kuma Gatundu South kuria Karebu village na maishosh etagwo Wagaitho na jeshi ya nduthi ya Icaweri Hagara matongoretio ni Gacathi Collins babake Ivy wote wameabiwe wasalimiwe bana wagithio ni mundu ungi ugwitwo Steve bana Steve arega nake na wa ODM TBM bana aga ni murumiriri wa make makia ODM the Orange Democratic Party the Orange Democratic Movement ODM ri igituika kiama no muhako ko we muikaikanio it's a movement hapo sawa agithio ni mundu itawo Muiruri of Komothai umemsalimia kabisa sawa Bena Kamande amekusalimia hi Kamande mundu itawo Miki 254 anasema nisalimie baba Mo sana amemsalimia na mtu mwingine anaitwa anasema yeye ni wa DCP Miki 254 no wa DCP okay namuona sana na mundu itagwo ndrona kwi andu maratwerorera hali ya mwena wa Kasarani place naitango Comrades hali ya dukaini mundu itagwo Monica salamia Wakilipato sana Wakilipato vipi vipi wacha nikusalute najua mnatucheki pale YouTube na nasema mko pale live YouTube salamia Bobo salamia Michael salamia Mother salamia nani mwingine nimesahau nani Michael ni investor Mother namsalimia Mother namjua by the way na kwa anakuanga amevaa ile meno ya gold bana no sana kama nyingine imevaliwa na mtu mwingine wa pale Nyeri bana unajua yule mtu wa Nyeri amevaa lakini yake ni ya mabati hiyo ni mabati mzee Mother ni origi bana Mother ni origi yule wa pale Nyeri bana amepiga mabati alafu sasa unajua apigwa na steel wood ikiishi kuna vile inaanzanga kustain hapa kwa gum inaanza kustain hapa gum inaokota uweusi the idea is okay idea ti njuru ya gwikira igego riu no nirikienda haria goro niguo ritikaumerangi Monica asante sana Monica salamia Wakilipato jamaa nguvu sana wakili najua mko pale Kasarani bana agaithio ni mundu gwitwo riri ndagitari Kamau aroiga brother in law ake witagwo Ben Kimata
ni atigitwo ni baba wao witagwo Jidraf Kimata wa kuria gwitagwo Mairu Kenda Ahero itura ria Bahati na gicigo kia Bahati na Ikuru agathikwo kuria Ahero Bahati muthe wa Aramithi. Pole sana kwao. Pole sana. Bana nake OCPD Jenga Roiga wa DP. No DP. Bana. Ona oria ona MC Terire oiga ati no wa DP na atongoragio wega ta wega ni JB Muturi at some point ngumo yake ni anenehete muno thiini wa bururi uyu hindi aturaga ari speaker mani onginyagia hindi ni anengeriwa ministry na attorney general mani njata yake giitika kuhererekera. You see ni umwe gatagati ka speakers aria mana hold prestige thiini wa bunge ya bururi mena uria wetagwo Francis Ole Kaparo gatagati ka andu mana hold a lot of prestige. Yes. Nona ningi no riu tauta speaker wa ndagika ino ri bunge ya 13 ino ikuo ri it might go down as the worst there has ever been. Ni tona ithu twathurire andu ati ni tondu mekirite yero mai no tuthia mamenyaga nginya ni maturumagira nginya ciana mubunge arumana ta mwana twi mubunge ni heka undu afataire kwiiga kega gutiri wona he maundu atangiuga ai na ina ha murangai arumaga andu nguo ikoiba. Nonetheless, we live irrespective. Yeah. Sawa. Hapo sawa. Yeman. Kageria mundu ngi haha mundu wetagwo Liz Mama Chicks. Hi Liz. Liz Mama Chicks na kuona na mundu wetagwo Mike Som vipi magidi muno ni Monica wa Johi. Sawa. Ni mali hali ya Kasarani. Unasema twende kwao ama tuache? Kaine twende kabisa. Udu mothe ni mabe maruga meka tuambe twigarike gusa nani mwingine wewe Inoros finest, DJ McJordan Saperi. Baba
ça se chuluka. Ça c'est pas fou, but in a mobile. How far you them carry gun? They lock up in a Babylon. What is you gun? Tell us. August down. Up in a Kingston 7. August down. Vietnam a run red. August down. Tell me what I want. Tell me what I want. Then I'm feeling cool in the riverbed. String up big sound and how will I made. Watching the youth them play. Happy smiles on them face. Fish up right, but the rice. Everybody feel nice. Then all of a sudden. A police fire that man a run, you to run. Some of them a get flat. Everybody fun just done. Party crash in a August town. The man them in no level. August town. Up in a Kingston 7. August town. Tell me what I want. Tell me what I want. August town. It used to be a merry place. Peace and joy was the story by my granny face. No boom down, no safe. Soon as them cry, Korean war broke in the place again. In my whole life, about a dream. My whole life, about a dream. Too many people hate, but hate. Why do you like it? Too many people hate, but hate. Why do you like it? Hey, you Rastaman, hey, European, Indian man, we gotta come together as one. Hey, you Rastaman, hey, European, Indian man, we gotta come together as one. Hey, you Rastaman, hey, European, Indian man, we gotta come together as one. Don't forget the Japanese. Be wise now, children, and listen to the words of wisdom. In these troubled times, we gotta be strong. And as sure as the sunshine, I gotta get it 'cause it's really right. Won't stop, won't give up the fight. I'll do it with all my might right now, 'cause Jaja will do it. And if you seek it, you will find it. Mankind knows not the minute or the hour, so do the best in life, I know now. Jaja will do it. Jaja will do it. You'll find it. The things you wanna achieve in life is there for you right now, I know that. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Maundu mothe ni mabe maruga meka. Twambe twigarike. Woman, no cry. Yes, man. Sing along. In a government yard in French town, yeah. I'm serving all the little children, mingling with the good people that we meet, yeah. Our friends we've had, good friends we've lost, along the way. In this great future, you can't forget your past. So dry your tears, I say, and no woman cry. DJ Mac George in the mix. No
don't cry. Baba. They cry, they want to judge him and fall. Sing it. I am not guilty. Kwani didi Baba. They cry, they want to judge him and fall. Sing. It's not possible. I am not guilty. The crime you want to charge him and fall. It's not possible. I am not guilty. I've been following all these great forerunners' footsteps. I've been following all these great forerunners' footsteps. Forerunners like Honorable Marcus Messiah Gahapi. Foreigners like Honorable DJ Mark George. Forerunners like Honorable Martin Luther King. It's they who paved the way for I and I. So therefore I and I could be recognized. Just send them, just send them, just send them, just send them. Just send them, just send them, just send them, just send them. Marcus Garvey was the first Rastaman from Jamaica. Malcolm X was the American Rastaman. Long day but a ball, you mean you're not planning her. Long day but a ball, you mean you're not planning her. Lazy boy. Long day but a ball, you mean you're not planning her. Long day but a ball, you mean you're not planning her. And every day you just have to Rasta man say you want high grade. And every day you just have to the Rasta man say you want high grade. Long day but a ball, you mean you're not planning no food. Long day but a ball, you mean you're not planning no food. Yeah, okay. Maundu mothe ni mabe maruga meka tuambe tuigarike. DJ Mac George in the mix. A group of youths around the fireside, faces lighted by the glow. They have to face another hungry night, wondering how it's gonna go. The Father's love they have never known. They are just wild seeds that He had sown. Mama's really done the best. You know it traveled through the best. Love, oh love, Mama's got a mighty love, and it keeps us going on and on. It keeps us going on. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. President Ruto nĩ arerahĩra matacukia marĩa aroiga mathiĩte na mbere thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo mĩaka 3 kuma iyũkia ũtongoria. Atwarithia boda boda maratarwo metheme kũhũthĩkaga nĩ ateti magacoka gũtiganĩrio. Na onjoria hamwe na ikari gũkũ Nairobi gũthingata Gavana Sakaja acokie riri wa mũciĩ ũyũ mũnene. Amacio na mangĩ maingĩ nĩ inoro mĩaraho thaa 7 mothe. Tũgũthomerwo nĩ Fidelis Ng'ang'a. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you.
hihi nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Gũthũkio kwa rĩera, gũtemwo kwa mĩtĩ, kũhĩnja gwa tĩri, gũthũkangio kwa imamo cia nyamũ cia gĩthaka, ona mĩtũrĩre ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ, kũgĩa na ng'aragu, ona mũiyũro wa maĩ no ihote kũgirĩrĩka. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo Africa Champion of Trees Awards, iria nĩ nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 38 na mũhotani ũmwe ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia na ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera africachampionoftreesawards.org. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega, ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata? Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Baby, baby, why, oh why did you leave me for another guy? Girl, you wasn't in need of loving, baby, when you left me and went your way. Girl, I know that you'll be sorry, but no use come on begging me, 'cause I won't be your plea, girl. I was the one who loved you, but you didn't care, and now you lost me. You never know the use of a good thing until the day that you have lost it. Baby, baby, why, oh why did you leave me for another guy? Girl. Baby, baby, why, oh why did you leave me? Now you turn to cry. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Glory to God. I love you, Lord. All your mercy never failed me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am making, oh, I will sing of the goodness of God. Yes, I'm speaking of the goodness of God. Oh my God. You have led me through the fire and the darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. Jejez, maidha ndio hiyo. Maidha ndio hiyo. Wiwi. Weekend iko na form. Weekend iko na form. Toa. Leo naenda pale Marina pale Githurai 45. Wewe kaida tukakenia? Ni muno. Tutukio ina. Tutakuwa naye hapo leo. Nenda kumchesha tu kidogo hapo. Harira kamudenge kage. Gasista kairetu gakenia. Twaikaraga na koriri. Na hau kiada hanini wa Githurai.
tuikaraga riri nyumba ingi citagwo Juliana Heights pale chini kwa sister kaka Kenya tulikuwa na stena hapo alikuwa ni best yangu zile maenzi za kitambo bwana sasa ile keja ikiwa brandi ndio ilikuwa landmark yao kijiji kwetu bwana ukifika hapo uliza Juliana Heights utaiona tu yani ukitembea tu hivi tu utaona tu yani kitu mpya hivi utaicheki ilikuwa no mari reu kairi tukakeria yetu nego kaga gucerera kairi tukao leo sometime tukakionana lakini ni kitambo kidogo lakini ni best yangu sana asikizi anaimba bana anacheza mamwomboko hizo vitu anazielewa mbaya sana bana utakuwa naye naenda kumsikiza leo tena tu hapo si ati naenda kucheza naenda kumsikiza kucheza ni kesho pale Club Kawosh Kasarani ile inaitangwa ibada ya DJ Mark George kutoka saa 1 jioni yani idhaa moshia Hwaine pale Club Kawosh Kasarani mpaka maidha yake mpaka idhaa tunasemanga ni Mugithi versus Urban ama Mugithi meets Urban mazee wase huko wanaelewa Mugithi wase wanasemanga Inoro iko juu bana Inoro FM Inoro TV mazee tunakuanga tuko mbele sana mpaka view sasa bana ndio sasa tupatane kesho pale Club Kawosh Kasarani yani kumadha moshia Hwaine leure ukinya muthenya wa Friday igithari inasema tuende mbele inasema tuende kwenda ukiwa na wakati mzuri hata wewe uko na wakati mwema shukuru umetunice salamiane home bana tusalimiana bana man unanituma tu salamu amaze salamia Mokoro watoi hapo maneiba hivi si ndio man nimeshukuru sana bro thanks ashere budugu to DJ MACJOJ niwe twakoro nake thini wa tafari ya mwikari live ya muthenya wa Sato wa Mboiji ni abiririe gwika ma warm up ni ndo riu ni thaa mugwanja bye mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM Inoro FM We're on the session ya utugi notana Inoro Inoro Osio de Inoro no tuagia tuyo Isiti budini oria kore no toe Inoro Osio de Inoro no tuagia tuyo Inoro miaraho President Ruto kwirahira matacokia ruhonge-ini rwa githomo miaka 3 kuma ayukia wathani atwarithia a boda gutarwo metheme kuthikaga ni ateti magacoka makarekio na onjoria na ikari guku Nairobi guthingata Governor Sakaja acokie riri wa muci uyu munene. We've hired teachers the way you know. We build classrooms as I have told you. We have changed the funding model to put more resources in our universities. Walimu ni fire, si fire. As one of you, because the teaching profession starts from elementary school, pre-primary, all the way to university. Tuge andu andu thini ithu twetikagira kuhuthirwo na ni ithwa kiu kenjuge hau rimwe tukaga tukonganio tukero tuthi tugekira mundu campaign tutiramenya kiria giguthie kumira ugakora inyu mwathi na thayo no riu aria mwathi gukora nyingi na matire na uhoro ucio wa kwenda thayo. Ni mathaa mangi mega ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro kumenyithie maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa mugwanja. Fidelis Wang'ang'a umuthi ari miaka 3 kuma riria ehitithirio gutongoria
Mutongoria wa bururi William Ruto ni atugiritie makinya maria thirikari yake tacukitie kugacirithia ruhonge rwa githomo. Augite ni arerahira kwandika arutani aria ingi makiria kugacirithia mutaratara wa urugamiriri wa githomo kia mathukuru ma githomo kia iguru na gukura kwa mathukuru ma wiruti wa kothi cia moko. Kwaragia riria kugomanite na ujumbe munene wa arutani 10,000 aria mekumugeneire thingiraine wa iregi guku mucii wa Nairobi. We've hired teachers the way you know. We build classrooms as I have told you. We have changed the funding model to put more resources in our universities. We have started the Open University of Kenya. We have increased the number of tutors in our TVET from about 3,600. We have moved it to now from 6,900 to now 10,000. And we are hiring another 3,000 or 4,000 in the coming budget. Nake munini wake Professor Kithure Kindiki ni atugiritie arutani ni itemiria oinene hari kugacirithia ruhonge rwa githomo. Walimu ni fire si fire. As one of you, because the teaching profession starts from elementary school, pre-primary, all the way to university. We are all educationists. We are all teachers. We have made some progress in terms of the student-teacher ratio. We are not very far off from achieving the target of 1 to 40. But maybe what we need to work with under your leadership and through our ministry is to handle the issue of distribution so that every part of Kenya, every school can have access. Ojoria guku mucii wa Nairobi ni moritie Governor Johnson Sakaja agacirithie meikarire ya mucii uyu munene. Atwarithia boda maugite guthuka gwa barabara iria iraingira maturaine kwaga mitaro ya gukua mai magiko hamwe na irondo cia takataka ni mamwe ma mathina maria marathukia riri wa Nairobi ono maracakaya uhaguku wa ugitiri turia mwandiki witu guku mucii wa Nairobi wa Inaina wa Kamukwa aratariria. Atwarithia aya moritie Governor Johnson Sakaja kuhuthira ihinda riria ririho kwagirithia mucii uyu munene wa Kenya Nairobi na njira ya guthondeka barabara iria cigirite maturaine matiganite, guthondekwo kwa mitaro ya gukua mai magiko hamwe na kweherio kwa giko maturaine maya. Omaretwa ni njitagwo Ben wa Weru hakinyira ni maundu megie bara mwena wa Nairobi bara ni ta thondekwo thiku turi bakora bara ni itiganirio kumwe na kumwe ogo ni ta guku turi tuciwati kundu guothe twi nacio wakinyira nako ni urogoti wa takataka ni turakora tupeireirwo takataka kundu kumwe na kumwe ukarigwo kana ni lori citagira takataka kuria ciagiriire kana ni takataka iraga gwa gutwarwo. Oroho ni moritie unyitaniri wa thirikari ino na honge cia ugitiri ari hamwe na atongoria a matura ari ta njira imwe ya gucokereria thayu kaunti-ini ya Nairobi makiuga ciiko cia wici no kuongerereka irongerereka. Thirikari na athuri a itura ni magiriire manyitanire marore uhoro wa insecurity ni undu ni gukoretwo na insecurity nyingi muno, andu ni maraiywo muno magatemangwo kana guku ndunyu turaigwa ni guthukite muno na gutire undu turona ugithie na mbere. Andu no kunyamario maranyamario guku manyitanire marore uhoro ucio. Oroho endia a miariro ni moritie thirikari ya kaunti ya Nairobi guthugunda njira mwanya na nginyaniru cia gutigirira ati ni matubania mihango yao ya oro muthenya na njira igwete hatari guthumburwo ni maabitha a kanjo itemini ria gwetha uboco wa oro muthenya. Hamaritwo makwa njitagwo James Ngugi. Wa mbere reke njuge kari thiini wa Hawkers ni makoretwo magituhinyiriria muno guku mwena wa Nairobi na nie ningihoya thirikari undu wa mbere ituike wa guturirikana thiini wa maundu maria tureka ta guku Hawkers itukoretwo ringi ona kanju ni maratuingirira muno magututengeria guku na ni wira turakirutira na moko maitu kanju cia guku mukorwo mukithikiriria aikaria guku andu-ini ha mucii gutuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi nie njitagwo Inaina wa Kamukwa. Ni turakumithia iko kiria kirekikire wa andu a boda na maratuika ati ni magucina ngari. Thirikari ho nigetha yuke address kaundu kau na goke gacuvwo na njira iria yagirire. Ririkana turi agikuyu tumite miaki-ini ingi tukoretwo tukihihaniria o muthenya ni guthukiria turethukiria ithuĩ ene. Kutakuwa na crackdown ya kushika each and everyone mwenye ako hapo, ndio mtutolee nani wamechoma hiyo gari, na kama wewe utapatikana ulichoma gari ya wenyewe utaenda jela, familia yako ikilipa ile gari. Koguo na andu aria matwarithagia boda ona no maguru kumenya ati ni kuri watho ona ngikorwo mutino ni woikika he maundu maria magirirwo kana mitaratara ya gunu kurumirirwo. Uguo ni ngwihoya muno hindi ya undu ta ucio wahanika uka address
ucio mundu ekira kiratu gio cio ngi. Registration inaanza. If you will not be registered, my friend, pack your things and leave the boda set. Atwarithia a nduthi bururi-ini makoretwo makihuthirwo uru ni ateti na njira ya gwikira ateti kambeini indi thutha ucio magacoka magatiganirio. Na riu atwarithia amwe maugite ni ihinda matige gutumika makienda ru nao kwiyumba na kuingira sako-ini niguo magateithikagira kuo ithenya-ini ria gwetagirira o mbeca cia ateti. Ni mwandiki witu muhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira uri na ici. Ateti ni maendete andu a nduthi muno tondu andu a nduthi ni moi kuguciriria andu. Tirimwe na timeri atwarithia bodaboda guku bururi-ini makoretwo makihuthika ni ateti na njira njuru na makiri muno hindi ya kambeini kwanjia kwiriro ciiraniro nene nginyagia kuhuthika na njira ya mithabara makiheo marihi ma igoto undu uria wonekaga guthii na mbere na gwicokera o kimera gia ithurano. Marike gwika kampeni na uhoro ucio wa thirari macokereria ri guti undu ucokaga gutuika ona gutuika ona matirendeka gwatuika ni mitu magiturutira reflectors rĩrĩa ukuite mundu na tha na warathia kionaga atuhuthagira ta stepping stone. Na hihi ni uhoro wa atwarithia bodaboda mangihota kuregana naguo. Tuge andu a nduthi ni ithu twetikagira kuhuthirwo na ni ithu akiu kenjuge hau rimwe tukaga tukonganio tukero tuthi tugekira mundu campaign tutiramenya kiria giguthie kumira ugakora inyu mwathi na thayu no riu aria mwathi gukora nyingi nao matire na uhoro ucio wa kwenda thayu mugakora bara ni aumira tondu riu ringi uria murathi gwikira campaign ona ringi ndari hau. Aria mahotete gwikwamura na gukura kumana na sekta ino marauga he bata o irima ria nduthi kana thiteji kwiyumba thiini wa sako kuria marigaga muthithu na wi munini na hindi o yothe muteti angibatara kumahuthira makamubatara kwamba kunyitirira sako yao. Na tukena tucokaniririe oguo nega tufomu sako kwa state fund ni twagiria makinya ma kurinjisa sako mandingira gikundi giki ni nyonete umithi tondu ona mwana wakwa athiete secondary no ni ngathi kubota kuoya karoni kumbota kuthomithia mwana reke njuga twina more advantage tondu ria tucokaniria twi bamwe uguo akonta mizi cia ora mundu angitithika akonta mwana wigita bengi nitukubota kuingira bengi nikubota kurugamia ni nginya gikundi muno agarie muno akora gikundi nigetha bota ukinyira utungata toyo wa sako handu-ini ha ceceni hakuhi na Inooro FM kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Nayo thirikari ni irikitie kwendekithia mawatho matiganite ma kurehe urungiriru ruhonge-ini rwa bodaboda kumana na kuongerereka kwa wikinai uria urakuruhania andu aria mahuthiraga nduthi. Mawatho maya ni hamwe na atwarithia nduthi othe gukorwo meyandikithitie ikundi-ini cia sako magekira uniform ta matereba ngari cia matatu magakorwo stage-ini iria marikuagira iria ciraramatwo ni atongoria na oho maheo namba njeru cia gukũrana nduthi ciao. Indi mamwe mamo ni matungitio uregani toria Simon Nguri aratariria. Ni tuhatiririkite muno kwanda most of taru ithu andu aguku tumaini na mathaka na ithu andu tukugoma nginya nao mama. Ni mawatho mendekithitio thutha wa ciiko cia wikinaĩ iria ciratabanio ni andu mari na nduthi gukorwo ciongererekete iria ni hamwe na andu kurathwo na ngari ciene gucinwo riria mitino ya barabara yaumira. Tondu foundation kana mawatho maya maroka guthondekwo ti mawatho ma gututeithia andu aya maroka gutuhoya kura nginya Ruto we mwenyewe His Excellency the President ni amenyete ati ithuĩ ni ithuĩ andu a bodaboda na thina uria turiagira thiini wa sector ya bodaboda umuthi uyu nginya andu aria twakuaga ni magire to mbeca cionekaga. Na ota uria mendekithia ta mau mana tungia uregani na hau kabere mwena wa Nyandarua ni kumwe atwarithia a nduthi maugite atwarithia a nduthi matibatie gukuithio murigo wa waganu uria ni wa gikundi kinini kia atwarithia a nduthi. Njitagwo Karanja wa injinia na thia na bodaboda na kwe mawatho thirikari irathondekire. Kindu kia mbere ithuĩ tukoragwo twi registered o irima na ithuĩ ni turi mawatho maria makaidaga irima gutire irima ritakoragwo na mawatho mario maria matukaidaga na mawatho mau nimo matumaga tuige discipline ya kirathi kia iguru na kwoguo mawatho mau thirikari irarehe ma gutuhinyiriria it's as if irenda ku discourage wira wa bodaboda uria wandikite andu aria ingi muno no kurege uchumi na njira ya iguru muno na kwoguo tumenyanaga na namba ici kwoguo thirikari itige kuingiria maundu mangi tondu discipline ithuĩ enyewe ni ithuĩ twĩroragira.
Mbere ĩyo mogarũrũku marĩa mendekithĩtio kũhĩtũkĩra ndereti ya watho mbunge-inĩ ya Senate o hamwe na mbunge ya kĩbũrũri onamo no matũngiria ũregani. Rĩu ũhoro wa gũkinya atĩ nĩ tũgwĩkĩrwo mawatho ningĩ ma gũtũritũhĩra no ũndũ tũraigua ũgĩtũrehera thĩna na ithuĩ korwo nĩ kũũrio tũngĩenda thirikari ĩwithindũrwo mawatho maya. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tuthie kaunti-inĩ ya Naikuru kuria aikari itura ria Mahinga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Subukia magunĩkĩte na tabarĩra ya maĩ kuma kũrĩ thirikari nene. Nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo kũnyotora aikari makĩria ma 1,000 itũra-inĩ rĩrĩ arĩa matũire na nyota ya mĩaka mĩingĩ. Tabarĩra ĩno ĩrahũthĩra mĩtambo ya solar toria Robert Wamaina aratarĩria. Thabarĩ ndaya cia mũthenya cia aikari a Mahinga gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ irengekete kũgerera tabarĩra ya gĩthima kĩa maĩ na kĩrĩa waki wakĩo ũkinyanĩirio nĩ thirikari nene. Nyota ya aikari aya ĩgĩtinĩka na thabarĩ ndaya ikarengeka. Akorwo kũrĩ andũ marutĩtwo Misiri magatwarwo Kanani nĩ andũ a Mahinga nĩ tondũ tũtũrĩte na kĩrĩro kĩa maĩ mahinda maingĩ. Ona ngĩrĩu magimarĩte marĩ o ciana tũkĩrĩra nĩ maĩ. Weka wega hĩndĩ ĩrĩa tuonire tũgũthirwo nĩ thĩna wa maĩ twarĩ na mheshimiwa wetagwo Koigiwa wa Mwere. Niwe wambire gũtũhe dalili cia atĩ nĩ tũkũgĩa maĩ tũrĩ o kĩwanja gĩkĩ. Aikari mwena ũyũ makiuga manerĩrwo maĩ nĩ ũtongoria wa nahau kabere kuma kũrĩ ambunge a tene nginyagia magavana. Ĩndĩ rĩu thĩna ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũkinya mũthia. Niĩ ingiuga atĩa kuma rĩa ndokire gũkũ twanekwo mĩcemanio na maũndũ maingĩ makarĩrio na tũgaikara thĩ igũrũ rĩ maĩ maya cikua na mtoto na ndũrĩte na maĩ na mgongo twanarĩra tukaga maĩ. Umefungua haya maji umeniweka pesa mfukoni. Mimi niko mwisho kabisa. Mimi huwa nasaidiwa na wengine hapa tunauziwa maji shilingi 5 kwa mtungi. Kwa siku moja natumiaga shilingi 100. Nakuja nanunua maji ya 30 naweka duzi yangu mafuta ya 50 pamoja na reba hiyo ni 100. Kwa hivyo nimerudisha pesa mfukoni. Mũbunge wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Subukia mbunge-inĩ ya bũrũri nĩwe Samuel Kĩnuthia wa Gacobe rĩu akiuga nĩ wĩigĩrĩrĩki wa aikari aya kũramata tabarĩra ĩno na gũthiĩ na mbere na kũnyua maĩ maya. Ĩno arĩ tabarĩra ya 7 ya ithima cia maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ rungu rwa mwaka ũmwe. Mwaka ũyũ nyenjete mbwahoro 6 na ya 7 nĩ ĩrĩa ndĩrarĩkirie ya Kabazi na maĩ matikoragwo marĩ rungu rwakwa. Maĩ marĩ rungu rwa county government no nĩ tũkiuga tondũ he gĩcunjĩ gĩa tigara thĩinĩ wa national government rĩ nĩ twĩra wakwa kũbuata. No rĩu ũmũthĩ twandova maĩ maya rĩ kũiywo kĩndũ haha rĩ thirikari nĩ gũcoka koguo gwĩkĩra wacimani haha rĩ nĩ wĩra wanyu. Hĩndĩ ĩrĩa mũgũikara thĩ oko he kanyamũ mũkũiguithanĩria rĩ nĩgakũrũgamĩrĩra wacimani haha nake atũikarĩrie solar ici na tweka ũguo rĩ ithe maĩ tũtikũhota kũnyua throughout. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma itũra-inĩ rĩa Mahinga gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. County Commissioner wa County ya Narok Kipgetich Lotiatia nĩ ũrĩtie airĩtu arĩa matigire mathomo nĩ ũndũ wa kuoha nda metĩkĩre gũcoka thukuru na mathiĩ na mbere na mathomo mao kuona mathomo nĩ makamateithia. Akĩaria rĩ wobici-inĩ yake Lotiatia nĩ ũrĩtie arũgamĩrĩri a honge cia kĩũgitĩri ũndũ ũmwe na macibũ mekĩrĩre gũcarania na airĩtu aya na nĩguo mahote kũgĩa na mweke wa kũrũngĩrĩria mĩtũrĩre yao na ningĩ kaunti ya Narok ĩhote gũkũra kĩmathomo. Mtoto kwa bahati mbaya akipata mimba akisha kuwa sawa tayari kwenda skuli hawezi kukatazwa. Hakuna mtu ambaye ataweza kumfukuza. Kwa hivyo na tumehamasisha, tumeeleza all leaders, viongozi wote katika jimbo letu la Narok na wale wako kule nje wa round up, especially wale wenzetu kwa ngaos ama chiefs na manaibu wao wamefanya campaign ya ku round up. Wanaendelea wale wote wakiwa pia watoto wa kiume labda wale wametoka skuli, wametoroka skuli, kisha watoto wote wamekuwa retain kwa maskuli. Tũrekererie mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa thirikari ya kaunti ya Mombasa ĩrugũrĩtie riko rĩa kũrugĩra ciana cia irathi cia nathĩ mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo gũtungata makĩria ma ciana 5,000 kaunti-inĩ ĩyo. Na gavana Abdul Swamad Sharif Nasir augĩte mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũgacĩrithia gĩthomo kaunti-inĩ ya Mombasa.
Oho gavana ruga mubango uyu ni ugutigirira ati ciana ni ciagia na riera riega thukuru. Mwandiki witu mwena wa Gicoini Francis Madi atutirihire na ici. Mubango-ini wa kuhe ciana cia gikiro kia ECD irio mathukuru-ini, kaunti ya Mombatha ni ruguretie riko ria kurugira irio ici mwena wa Ngome gicigo-ini kia ubunge gia Changamwe. Akiaria hindi ya igongona ria kuruguria riko riri, murugamiriri wa mubango uyu niwe Wawira Njeru oigite ni ukuhotithia ciana nyingi kuingira mathukuru-ini muno makiria aria matari na uhoti. Mpango ambao tulianzilisha kama Food for Education kupatia watoto chakula, kwa sababu tunajua Kenya kuna watoto wengi sana wanalala njaa, wanakosa chakula shuleni, na hiyo inawafanya wasisome, wasikue vyema na wasiweze kuishi maisha yao vizuri. Oho niigite mubango uyu uthiite na mbere na kuguciriria namba nene ya ciana kuingira mathukuru-ini kuma riria wambiriirie. Watoto ambao tulianza wakiwa 8,000, 9,000, sasa wako over 11,000 kwa shule. Kama mmeona watoto wengi wanaenda shuleni, wanasoma, wanaweza kukaa shule, na hiyo ni kwa sababu hiyo chakula ambayo county government imeshirikiana na sisi kupeleka kwa ECD. The school feeding program we launched today will provide 5,000 learners with daily nutritious meals. This is a great game changer for education. I commend Food for Education for the model that links school kitchen, local learners and technology to deliver dignity and opportunity. Nake gavana wa kaunti ya Mombatha niwe Abdulswamad Sharif Nasir oigite mubango uyu ni guteithiriria kurehe mogaruruku ma githomo thiini wa kaunti ya Mombatha. Watoto wakifika katika shule wanasoma bure, watoto wanakula bure, na panapo majaliwa naanza na daycare. Ile wakati wa mtoto miaka 2 mpaka miaka 4 musitafute sababu, pia tuleteeni tutawalea wale watoto. Musitafute sababu, wanachangamwe zaeni nyinyi. Oho gavana niugite mubango uyu ni kuhotithia ciana nyingi gukinyaniria iroto ciao. Malipo yake hawa watoto, kwa sababu tumeweka katika mashule, kesho kuna mmoja atakuja kuwa daktari, mwingine atakuja kuwa wakili, kuna mwingine atakuja kuwa ni architect. Haya ndo malipo ambayo kwamba hawa watoto watatulipa sisi. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku Gicoini kaunti ya Mombatha, ni njitagwo Francis Madi. Inoro miaraho ni undu wa mohoro